Wacuirie niĩ andũ arĩa ndana support nginya andũ ingĩ ndana ko nginya ngĩ support nĩ makaga mũthenya ũmwe ndathire he mũndũ ũmwe ndana he support ngĩmwĩra Ngai ũndũ ũcio nĩ wandurire ngĩmũhoya lift kĩnjĩra ndingĩingĩra ngari-inĩ yake hena nona kĩmcimo kĩu rĩu nĩ ngwĩte ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ingĩũkĩra no o harĩa hothe ndathiĩ nginya metha-inĩ ndĩraingatwo metha iria ndĩraikaraga hau ũguo tũkarĩanĩra na andũ acio nĩ ndĩraingatwo o harĩa hothe ndathiĩ ũkona gũtirĩ mũndũ ũrenda nginya gũkuona o tondũ nĩ maramenya maũndũ maku nĩ maraharaganire. Rũirũ wĩ gũkũ Rũirũ rĩ studio nĩ yagĩthira rĩu nĩ yakĩharagana ũgũcoka rĩu wambie gũikara mũtũrĩre rĩu ningĩ ũhana atĩa rĩu ona ũkĩnyuaga gũtirĩ kĩndũ kĩũru to harĩte o rĩmwe indo ciaku ciothe cia mirioni ta 3 ũkona hatirĩ ona kĩndũ kĩmwe ũthiaga wĩhũragĩrĩra njohi-inĩ o ũndũ wothe nginya mũndũ akwĩra kaũndũ o gothe ũkona ta arakwĩra ũru tondũ niĩ hakwa no njuge nĩ ndagũire mũno mwena wa njohi nĩ ndaingĩrĩire njohi mũno tondũ ndageragia gũkorwo gũthiĩ kwĩra mũrata wakwa nĩ ndĩronire gacĩra kanini ndeithia na 3,000 ndĩyũkĩrĩrie ũkona mũndũ akwĩra aca agakwĩra aca ndangĩhota agakwĩra wambe ũnyue nĩgetha wanyua rĩ Hivyo ni Chuma Moto Media. Yes, ona nigugeithie muno mwiroreri witũ muthenya wa umuthi na ngagũcokeria ngatho ona ni ingi ni ũguoka gũtwĩrorera nĩ tũkenaga muno rĩrĩa mũtũnyitagĩrĩra na ngai kũhe angĩkororera video no na ndũ subscribe ĩte hau ũguo wambe subscribe ona ũtanathiĩ na mbere nĩgetha ũkorwo ũkĩigua rũgano rũrũ ruothe na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatũ na tũgĩthiaga na mbere handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na ndĩrenda muthenya wa umuthi tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Lili Saimo ũrĩa nĩwe mwene kana nĩwe warĩ mwene wa Lili Epic Studio maũndũ macio mothe nĩ ũkorwo agĩtwĩra kana nĩ tũire kana nĩ yathirire tondũ twakoretwo tũkĩmuona ahitĩte muno ningĩ tũgĩcoka tũkĩmwaga o rĩmwe na nĩwe tũrarĩ nake muthenya wa umuthi tũigue rũgano rwake na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Yes, reke tũmũkaribishe atũgeithie atwĩre tũgomba tũmũmenye wega tũmbe tũmenye Lili Saimo no aciarirwo ko tũmenye karũgano gake ũguo. Karibu sana geithia andũ marakwĩrorera haha. Mwĩroreri geithĩka mũno niĩ nĩ njĩtagwo Lili Saimo ngoretwo ndĩ mũini wa mũgithi gĩũka ũguo ngĩanjia maũndũ ma production gwitũ kũrĩa njiarĩirwo nĩ Ndaragũ kũndũ gwĩtagwo Kanyagia na kũrĩ ũguo nĩ ndokire gũkũ Nairobi kwĩyethera ko ngĩina mũgithi na gũkinya kahinda fulani ngĩanjia maũndũ ma production na ngĩanjia maũndũ ma kũnyitĩrĩra nginya ini arĩa angĩ mareyũkĩrĩria na ngĩthio wega. Yes, mwĩra ũthiĩte wega nĩ tũrenda gũkũmenya wega harĩa kũrĩa kwanyu wĩ mũnini wenda gũtuĩka kĩ ũguo karũgano nĩ tũrenda kũigua na wenda gũtuĩka producer. Niĩ ndĩ mũnini tuge hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini niĩ ndendaga gũtuĩka na mayanko tondũ ndarĩ na mbia gũtirĩ kĩndũ ndarabataraga gũkorwo hana takĩo tondũ ndonaga ndege gakorwo ndirona bata wayo ndirona mũndũ wĩ haha ũguo ũngũragĩra tũgumu so nĩ ndakũrĩire kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa niĩ gĩthomo niĩ ndiathomaga mũno ndarĩ na maũndũ technical gĩtingĩraga biũ gĩtingĩraga no ndakĩrĩ mũgĩ tondũ niĩ gũthoma ndiathomaga no ndagĩũkaga na mbemũ kana igĩrĩ ona kũngĩakorirwo maũndũ megiĩ andũ me cukuru mwarimũ igue thungura ĩrateng'erio na kũu athomithagia ciana na nĩ akamera Lili is hunting rĩu macio nĩ maũndũ marĩa na ingĩonire mwarimũ nĩ auga nĩ araingatana rũcinĩ niĩ kĩndũ thaa 4 ndamũragia kaĩ mwarimũ ũtekũingatana.
tondu endete urabatho muno endete kuinuka tani endete gukorwo ndi hita-ini ndi kundu at least ndiratega thamaki handu ndi nyika ndi tumaundu-ini tu ati waneneha wendaga gutuika ta Yuanko tondu ari na mbia Yuanko arutaga wira uriku ndwi ona ti ati arutaga wira uriku ni ndaiguaga gakĩũkĩrĩra kĩrendio kĩnene na ngona ni arahota nginya gucithondeka riu ni ndamuroraga muno nigetha nyone kana no menye uhoro wa marendio maundu ma music ni ndendete muno tondu kuu ni kuo nderutagira ndaiguagira nginya nyimbo. Wow hey ugithii uguo riu ukirikia primary ngirikia primary kunyita ki uguo niĩ nĩ ndarĩ namba 2 na ndarĩ namba 1 ndiuka ndarĩ namba 1 hau twauma cukuru tutiahotie kũmenya kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo wega tondũ mũndũ warĩkagia cukuru ũthiĩte mabuti-inĩ tondũ nĩyo ũrĩgĩaka gĩthũnũ kĩrĩa ũrĩruĩra yani ugathi Jumamoto nĩ ũraigua agathiĩ mabuti na agoka kĩrathi agatuĩka namba 2 akahĩtũka nginya mũndũ ũrĩa ũtũrĩte thukuru na ategũingata aya nĩ machopi marĩa metagwo genius nĩ wakĩrĩkia primary na nĩ wagĩhetũka high school nĩ ũgũgĩthiĩ high school ndiabahatikire na nĩ ndathire nginya ngĩgeria gwetha bursary kwĩ mũmbunge witũ ya 2003 ngĩgeria kũmũthaitha ũrĩa ingĩgĩteithĩka nginya ngĩthome tondũ ndĩ wa single mother nderetwo ndĩ single mother ndĩ wa single mother na ngakorwo ndĩ mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndaonire gĩthomo ndikuona gĩa secondary kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahutania na bairũ ndokaga kwĩrwo bengi-inĩ no nginya sign ona ngĩanjia kwĩruta signature ndĩ kũu bengi tondũ niĩ ũhoro wa karamu ndikoretwo ndĩ naguo no ndanjirie kwĩruta tũmaũndũ twĩgiĩ computer ũguo hanini muira irutite tu computer rero utore burori kahora niki gutuma waye kuingira kiria waye kuingira seko ni mbeca kana kwanyu tutari nginya kwanyu mwaciari tumuria igana ringi aciari anyu ringi mari haie andu angi tuge gwitu twaciaritwo turi ciana ithano turi 2 sisters na 3 brothers na tuge ona nini ngeretie gukorwo ngimarera na tondu nini first born na my mom ndari na mbia okĩigua mũndũ egwa cuwe kĩrĩa kĩramũiga kũu nĩ mabuti makoragwo me ciringi 70 rĩu ũgakora cukuru ona kĩrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩhagio goro rĩu ndingĩahotie gũthiĩ secondary tondũ ona kĩrĩa mama arona na kĩrĩa niĩ ndĩrona citingĩhota kũigana gũthoma so niĩ ndiahotie kũingĩra secondary school na niĩ hau nĩho gĩthomo gĩakwa gĩakinyire na gĩkinya mũico rĩu we nĩ warĩkia gĩthomo nĩ gĩakinya mũico kũingĩra computer rĩu hau hakĩandĩkwo no school ahead by the way okay harĩa ndanjĩrĩirie rĩ ndauma kũu ndĩ gĩcagi-rĩ my mom nĩ arakarie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndanahota kũndwara secondary na nini noigua nini ngũtongoragia kũrĩa cukuru ona ndanahota kũndwara secondary nĩ ũrire akĩũra mĩaka ta 2 ngĩtigwo na ciana akĩũra kwanyu akĩũra gĩcagi na agĩthiĩ we nĩwe mũkũrũ niĩ nĩ mũkũrũ rĩu ciana ngĩtigwo nacio nĩ ndacireraga kũmethera gĩa kũrĩa tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ingĩhota wamethera gĩa kũrĩa kũ tutiarĩmĩte mũgũnda mũnene ithuĩ tũtingĩaugire hena mũgũnda twĩnaguo rĩu niĩ gĩa kũrĩa ndethaga mabuti ngathi ngarĩmia kũmwe ngaheo mbia kũmwe ngaheo waru kũrĩa kũngĩ ngaheo mbembe ngoka ngamahe na makaria mĩaka 2 nĩ marĩire mabuti marĩa ndahũraga kĩbahati my mom nĩ onanirie na mayanko wĩtagwo Ndegwa Nyahururu monana nake nĩrĩo amũtũmĩire tũmarũa amwandĩkĩire tũmarũa na akĩmwandĩkĩra harĩa aikaraga niĩ ngĩthiĩ nginya Nyahururu
haria nyandikirwo ha uguo ndathi ngithomaga no ndambire gucina tumakara nigetha nyone fia makara macio ndamaiga nyumba mendire gucina nyumba tondu magwatie ite kumenya wewe makara no wagufundithie no muceri wagufundithie gucina makara timo magikoragwo riu guti undu itoe nie maundu macio mothe gugicino makara ndakoragwo ndiho koguo nani ndamenyaga uhoro igi gucina makara guti undu nyitoe kurima kurera thungura ndari na tumaundu tuingi ndekaga no ndoe biũ gucina makara no igwa ni maherire nyumba yaca we mekire atia makara ngiumburie wega na ngitwara nyumba na ngunia no hena ikara ritahorete riu ritahorete ni rio rathire gwakanira ki kuria nyumba no bahati ngikora riu ni hindi manyitite mwaki wega ngimaruta nja ngimaitagiriria mai na ngicoka ngimendia ngiona fia ya guthi Nyahururu ndathi Nyahururu ni ndandikirwo wira na ndandikwo wira ndari horo back 2005 ndandikwo wira ndandikirwo wira wa Shamba Boy na ndari hago 1,700 hari mweri na ngiruta wira ucio kwa ihinda inene muno na wena wona 1,700 ciari nyingi hari we kana ni ciigana cia kuhingaria mabataro maku tuge icio mbia ciari njega tondu wa riri ndariaga ku ndanyuaga ku ndaikaraga ku so ona ngiri ici 1,700 ri ni wakoraga rimwe cirandeithia ni undu wa gukorwo ni ndirehumbaga kuo kega ndihana Shamba Boy uria original biũ ndi yakwa at least this smart guti kindu kingi no ho hena mukawa wetagwo Work Pride Nyahururu kuwa Pride Nyahururu ni ndaiguire muthenya umwe gwoka aini nie na ni ngithie uguo na mutugo wakwa ngithi nginya kuo ndathie ku Pride restaurant ndiagirio kuingira ngiingira wega ngikora ndemethio inite ngikora ini aingi mari kuo ngithi ngiona mundu wa ndarama uria ahuraga ndarama ngieterera marikie nie ndirauma kuu thaa kenda ngimwira ta nyoni hanini kuhura nyamu ino na hindi no urio Shamba Boy ndio Shamba Boy no ndiinuka no riinuka na riu haria ndirathi ni hanene no riu njeteire at least gukiakie anyoni hanini ri ngituika ni ndamenya kuhura next weekend ndathakire Ndaramero wow yeah haha watwira mamu wanyu ni orire ri hau mamu wanyu ni akiura na haha wi mucii ri ciana ici ingi cianyu no irathoma na haha mamu wanyu ekura after miaka iri mugucoka ningi muona ni atia kana egucoka coke atia na ni ungietari bedo nginya horo wa muthe tuge muthe ni ndimui arakorwo ehonania ranyona no amenye no akijethe tukigeithanie tondu ithu tutiari no tutiukiria matiganire no hao gudumire ndaumire gicagire ndakinya Nyahururu ndageririe muno kuhanga mukuru hari ari hari handu hetagwo Riverside kuringana marua maria atumite hau hetagwo Riverside haria Ngomongori niho ndathire ndiretha mundu itaramenya kuria ingimuona no ni ndiramenya riu ndi location riu ndari na Google Map ya riu marua maria riu ngithi hau guo ngimwaga na ngimwaga no he skati ekiraga egicagi ni ahurite na akanika riu hau niho ndonire gakuo kare ni ndirakamenya riu ngiuriria hau ngirwo ihena mutumia wikaraga haha na athire kurimia bado na Nyahururu bado ni budi wa carani no ndai na carani riu athire kurimia riu nirio angorire hau hwaini na niho tuonaniire ona ngiona wira uyu ungi wa gukorwo ndi Shamba Boy ndonire turi nake no ciana riu kure ndacitigire twambindire riu kumenya uria cingigirwo kana uria cingiuka tondu nona kuria tumatigire riu cucu yeah niguo Shamba Boy ri ni wira uriku warutaga muno nie ni kurima mabuti ni kurima mugunda kuu kwari ni makoragwo mena ni marimaga miciri ni marimaga mbembe waru arafu gwakire na ng'ombe ndagikamaga kuo maundu mothe ma mucii gutaha mai indo icio ciothe nicio ndakoragwo ngiruta kuria mucii ciana ici ingi no ciathomaga
ona hindi yo ndaikarire nao gutie mundu wagire guthi cukuru na kire giothe nginya metagio nginya cukuru wakora hena tufia tunini turendekana ndahota kuona nginya secondary mathire hindi yo matiathiete secondary ondo igua mari anini pio we naigua mwiroreri naigua Lily Saimo arihagwo ciringi 56 per day tondu ngikama 1700 uganie na mweri nä cioka 56 bob aumä kåraihu taki rä u wä ra wambagia thaa cigano enda twambe tumenye wega wambagia ta wä thaa cigano å guo noka rä ngä thaa cigana wä ra å yå wa Shamba Boy wä ra wa Shamba Boy ti kwanjia na kå rä kia wä kå wä kå u nä ta weka å tarä wamenya Shamba Boy må ikaraga kå u we nä ta wä wa kå no na kwanyu å rä a wokä raga gå ruta wä ra gä cagi no å guo mwene må gå å cio aigua nginya å tukå hena kaå ndå arenda kekike 6 wagä ire gå korwo wä oni nginya å tukå kå rora mä kora nowe by the way nginya mwene kuu nä agä korwo na ngari mwene kuu arä na ngari oä tondå arä nona ngari iria å koraga ngari ä ragwo nä wä kwao harä na gataraca karä na mä gogo å guo ngari ä yo hau noho wä tatå gwaga gå kå gå ngä okaga gå thä te mä ena na no ndä mä hingå rä ra å tukå nä å kå hingå ra ngäti ahorere hau å guo atanaingä ra ngäti rä u no nginya å ingä rie ngari na nä thaa kenda cio tukå rä u gå kå Shamba Boy å kå ruta ihinda rä igana atä a ndahå rire hau guo o ngä thiaga kå rä aki ngamathakithia ndarama ngerorera å rä a kå rathakwo no he handå ngå rå gä rä ire kå rä a ndamenyeire gå thakä ra ngita ngita twä kanitha ndathiaga kanitha PCA Gathima nä kwagå rirwo box ngita na gå gä tuä ka ngita ä no rä ä kuonio andå arä agima rä u niä gå tuä ka ndä kä mwana kä nini ndingä bundithio kä ngita acio angä othe magabundithio makanyitithio ngita makonio kondi niä nani njikarä te hau guo ndä kunä te ngarora å rä a mareka niä ngathi kå iya ngita hwainä ndaiya ngita hwainä ngathi ngathakä ra na kå re kä anda rä u å rä igua itore cikä gamba na gå kå guo na nyoni ici cia å tukå no rä u we wä ngita-inä ndå rä na thä na ndä na thä na noguo nginya ngarä cirio kå u nowe wä ngita-inä ngacoka gå gä kä a rä ngamä cokia he andå arä a aigagwo rä hatiararaga må ndå rä u ndamä cokagia koguo ndakå riu ndamenya kå nyita kondi ciganona cia ngita rä u ndä gå kwa Pride ona aya ini moka rä nä ndahoyaga rwä mbo rå mwe kana igä rä na ndaheo rwä mbo nyine rå mwe kana igä rä åkona nä makena makanjia no wä ingä å kinya handå nginya ngä anjia kå inaga nyä mbo ta 10 ngä kinya 30 å kinya handå nginya ndä rä ina mathaa no må no matirenda ngorwo ngä ina rä må ini egå gä å ka atä we å korwo wä wakå wä rio na nä å raina hi kå må kä ra ndangäenda å guo aini matå rä te na kaå kuma tene ti hä ndä manjä rä ria hä ndä no å kä ina we nä he handå hakinyä te å geciria rå ngä no å rute rwä mbo kana no aiguaka wä na taranda ya kå ina kå ruta nyä mbo å guo hena kä ndå njugaga nä ngenagä ra Ngai ngä ingä ra thä inä wa wä ini rä ngä ingä rire wä ini-inä gwetha mbia tondå nä ona wä ini ndiå kana no å korwo wä na mbia nä wä ini ingä aya nginya upcoming marakora må ini må nene uma gå kå taåni rä aoka gä cagi rä må kona oka na ngari må kona nä arakenererwo nä andå arabu nake rä obvious ta rä må ini angä å ka gä cagi-inä mugaga aithu tå rä hagwo wega må no nä tå korwo na mbia å kona kamå ndå kanini kijana ĩho ĩkauga ndä kå ruta rä ngä wä ra wa må gå nda ĩkauga ndä kwenda wä ra å ngä o wothe ĩkauga ĩrenda kå ruta wä ra ta wa må ndå å yå koguo rä u å yå araina nä getha oke agä na ngari oke agä na kila kitu arenda thä inä wa må tå rä re wake rä u nä kä å rakora nginya andå angä haha guo må ndå aroka Nairobi atä oka tondå nä aramenyire kå ina rä oka rä u wini å må he mbia niä ngenagä ra Ngai nä gå korwo wini wokire arä passion na nä kaå ndå ndakenagio nä ko ona ndiamenyaga kana nä karä haga tondå after all ona nginya ngä andäkwo kå u thakage ndarama ngä tiga kå rä a wä ra wa Shamba Boy rä niä ndiamenyaga niä ndandäkwo no na ngä hå raga ndarama ä yo drum set icio kå kä rabu kä u niä nä ndathambagia kå u that means niä ndoä wä ra no nginya å rutwo å inirio na gatarä wä ra
So ona inia anini maroka ode mere uguo mumaga na ku gicagi mugiciragia moka Nairobi ati muke muine mugie bia hey muini ni process na no ko frustrate ginya kuri angi tuiguite makeita mundu agoka akaina akaruta rwimbo rumwe rukahit akageria gwetha show ukona mundu anyitwo ni depression te ngindira nayo mundu akanyitwo ni depression ugakora mundu ginya ni aita ni mathiko maingi mathietu niguo yes no njere kuria atiriri hindi no tona uma Shamba Boy ri urariho mbeca cigana ri guku no kamushara ke igoro guku mushara ni wongererekire tondu ndarihagwo thiku ithatu ici ingi ndiarihagwo na no watura no wathambagia kirabu kiu ndarihagwo thiku ithatu ici ingi cia weekdays ni kurora customer mangi uka ni ndamekirira rwimbo no na riu ndari na mushara munene tondu haria ndarihagwo Friday 500 Saturday 500 Sunday 500 riu ha mushara wi maradufu ba mushara wali mwana wake na wage 1700 mweri ri icio racio na riu na kiria na wiki ithatu na wiki imwe wiki imwe baithe ko waja nima mushara ni wongererekire riu hau ndari sawa na ni ndakihetwo nyumba ya guikara ku na ari othe no nyenda bado kwira andu mundu ungikorwo handu na ni andikitwo na ni uhetwo kanyumba ga guikara kanyumba kau mandu gakehoke ndugakehoke muno ugage ndungienda gaku tetha kanyumba gaku na hau uguo kanyumba gaku no ugure giti uige hau kanyumba gaku no ugure kathaburia uige hau no kanyumba kare gaku uria wira-ini nderutire na hau tondu ndagurite TV ndagura TV ngikora iria ino ntukwamba kuhoria tondu ariri tugithi na mbere na nyamu ino tondu niguo riu kuria kwari na mathina macio tondu ndagurire TV gugituika na speaker ndatu ni guthi gwitia gugituika ni cia mukawa riu ngikiwa uma naki ati ngikora aya wagurita mbeca ciaku ugurite na mbia ciaku ndio ngero athe ciakiria we burori turagithira mbere kwararia na mundu kikaine ta Riri Saimo na ikoria gothe rakoro kirorera ikondo ya subscribe tia subscription hau uguo na tugithi na mbere kwararia nake ringa kuririkania mweri 4 wa August ndina igongona ria Launch Parkson TV official kogwa gikondo ndaiguite ndakumenyethiria haha uguo twagakorwo tukirunch Parkson TV official kule mukawa-ini wa Blue Springs na ndamu invite inyuothe mugakorwo muri ageni kwa muthenya ucio tumuke tukurie Parkson TV bana ni ngoka ona yoka kwaja igoka nigagweterera muno ku ni ngoka tondu ndwana ndekia na baithe tumbete nawe kunene kuraihu muno baithe fio kwaja mwiro tumete na Riri Saimo kuraihu ni agututariria hau edi tuma haha uguo kanyumba gaku ria wira-ini ndukambe gukehoka ni tondu ungithi kuma na kindu ku ni gukora ni urerwo ihi indo cia electronics ni cia kirabu icio ndungiuma nacio ungikorwo wina giti kuu ni ukuma nakio ugutuika ningi ni uraia nyumba iria uhetwo ona ungigura kindu ndungiuma nakio kiu akorire kuu kiu akorire kiu ongerere kingi ni giaku aya nginya ko ni wagurite ni nie ciakwa kana onye riu no hutherire githuri no handu hoguo ri ni mundu ni abatie gukorwo at least wena nyumba yaku tondu hau ni ndathire uguo na ngikombora kanyumba ndahotie gukorwo ni ndeikara ona guku nginya ona ndungikorwo wina nginya girlfriend bwana aya tondu kumurehe ku ndimurehe kwene ake agatibo kuu ndungimurehe hata kumurera ake ukithie kuma wiro ni mwene wiru ningi mwene ningi auge hihi ro ni wake igwe neguo riu ni wakombora kanyumba ukuriha mbia cigana kanyumba gaka na hihi riu kuu by the way kwari na nyumba cia 500 ti nyumba ya mabati ni ihiga na kasingo kega ka 500 na bado kwari na double cia 1000 ni ndahotaga gukorwo ngikara ya 1000 tondu bado hari uguo ukihura ndarama ni urona kwina andu maroka magakwira ihi heo umwe kana iri mundu ni acokagia kana ukamenya uri ku mutu ucio uraheo umwe kana iri
nĩ mũcuba buona wega Njũrĩ mwĩroreri ũkaĩrwo nengerwo ĩrĩ ũgakora ũrĩa ũngĩ nake nĩ akenirio nĩwe akauga nengerwo mĩrĩu ĩkoragwo sawa buona nĩguo koguo nĩ ũndũ wa kũmenyera gũkorwo kĩrabu-inĩ no wanjĩtie nawe kũnyua hĩndĩ akoretwo ndanjia niĩ ndanjirie kũnyua nĩ ndacokire ngĩanjia kũnyua no nĩ influence ũkaiguaga andũ nĩ marauga ndũranunga mũthuri ũkarigwo mũthuri anungaga atĩa atĩ we wĩ cuba nĩ ũgũtũbora nĩwona tũmaũndũ ta tũu nĩ tũtũmaga mũndũ influence nĩyo yatũmire ngaingĩra njohi onawe warora ũguo ũkarigwo nawe ũrakĩaga kũnunga mũthuri nĩkĩ arĩa angĩ marakiuga nĩ manunga thuri ũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ nyũmba nĩ ũkũingĩra ũthiĩ ũgũre indo ciothe kana ndwarĩ na mbeca cia kũingĩra nyũmba kĩrĩa yes nĩ warĩha nyũmba indo cia nyũmba nĩ ndahotaga kũgũra no igua ndianyuaga njohi 1,500 rĩ nĩ ndahotaga kũgũra kĩndũ akora ndĩ na kamatres ndĩ na mweri ũmwe na nuthu nĩ ndakorirwo ndagũra indo ciothe cia nyũmba no rĩu kũu ndiakĩgũrire TV tondũ nginya gũtiarĩ na thitima ndaikaraga harĩa Riverside na hĩndĩ ĩyo ngĩikara hau Riverside twacemanagia na kanda ĩtagwo Maina mũtwe rũhiũ Maina mũtwe rũhiũ rĩ Riverside ĩno ĩmwe ya taũni aca Riverside ya kũrĩa Nyahururu no kũgũtũrĩte mũkũrũ arĩ mũkũrũ rĩu arĩ kando rĩu nĩ ndakiumire kũrĩa no igua ndĩrakĩrĩ nyũmba ya gwa Shamba Boy rĩu ndĩikaraga nyũmba ya kĩrabu kũrĩa room cia aruti a wĩra icoka ningĩ rĩu nĩ ndekomborera kanyũmba harĩa ndathire rĩ twacemanirie na Maina mũtwe rũhiũ Maina mũtwe rũhiũ nĩ brother ya 90K na brother yake etagwo Ndĩritũ Ndĩritũ na sister yake etagwo Angeci ithe nĩwe etagwo mũtwe rũhiũ na rĩu nĩ twamenyania na Maina o kũu nginya ngĩruta wĩra wa Shamba Boy rĩu twakoragwo tũkĩona mbere-inĩ ĩyo nĩ twambĩte kuonana rĩu ndĩkĩana rĩu tũkĩingĩrana tondũ rĩu ndĩ gwakwa Maina rĩmwe agoka gwakwa tũkarĩanĩra rĩmwe ndahara ngaingĩra kwao tũkarĩa tũgĩtuĩka arata a hinya mũno mũthenya ũmwe kwarĩ Sunday nĩ gwatuĩkire mũkawa ũyũ wa Friday kwĩna andũ metagwo Primarosa Primarosa marĩ andũ mandilaga na mahũa marĩ na party DJ wa kũu akĩgeria kũhũrĩrwo Sunday thaa 8 thimũ nake nĩ anyuĩte wega biũ Saturday manager wari kuetagwo Ankopire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Saimo tamba ũke kĩndũ thaa 6 nĩwe no mareherwo maoda maingĩ ngĩmũria rĩu ũrenda njũke njĩke atĩa we ũka na ũngĩhota gũka na anake tatatu kana ana rĩ ũke nao rĩu ndĩmere ndĩroka gwĩka atĩa nao akĩnjĩra anake cio gũka nao rĩ ũmere mũndũ nĩ akũrĩho 500 rĩu masavu irio yani kũruta nona ta cashew rĩu kanda ciehuraga rĩu ũgakora rĩu kanda cia kũu mtaani tũikaraga rĩmwe nĩ ũretha ũrarĩ mabutira na ndũnethamba ũraire ũguo rĩu kanda ciambaga rĩu gũthiĩ ningĩ kwamba gwĩthamba tũgĩthiĩ mũkawa-inĩ akorwo wĩ mũtheru ũkaigwo harĩa irio-inĩ akorwo nginya mũgutho waku nĩ ũhũrĩte nĩ ũhana ũguo we nĩ wĩ kũrĩa riko kũrĩa na mathaburia marĩa mairũ no ũtheru at least nĩ wĩkaga mũndũ kĩrathi kĩngĩ hau nĩyo nderirwo nĩ Ankopia atĩrĩrĩ Saimo harĩ ha DJ rĩ nĩ ũthiaga rĩmwe na rĩmwe tathiĩ ũgekĩre rwĩmbo ngĩmwĩra rĩu harĩa rĩu no DJ ũingĩraga hori rũu ti rwĩmbo rũrĩa rwa CD rwa kĩrĩa rwa mĩkwa nĩ ndakoreo kĩmsimu kĩu gĩa tape ngĩrwo ehewe thiĩ ũkamenya ũrĩa ũgĩkĩra gũtirĩ mũndũ ona mũkũĩ ũhoro wa DJ kana kĩ niĩ ndathire ngĩgwatia indo ciothe na rwĩmbo rũkĩruruma niĩ by the way ndarĩ DJ wa mũthemba fulani ndonaga magĩkĩra headphones matũ-inĩ no rĩu niĩ ndeciririe nĩ atĩa kũngĩthiĩ na mbere ngĩona haha ũguo hena crossover ndona crossover ĩno ngĩona hena tũnyamũ twakwambatia hena twa igũikũrũkia ndambatia gaka rwĩmbo rũkarĩra
riu ndeki igathira riu ndamathakagira o nyimbo iria ngorire ha haria ngiona hena handu ngahekera go CD na hena handu haigitwo ma CD maingi bahati ni ciandikitwo maritwa no na CD ciandikitwo maritwa ngiona gike ndahingura gaka ni gakira gekira ingi riu kamuira amenyete riu ta Sony ure mamixaga riu nona kamuira amenyete nyimbo ciendaga ukamba guthikiriria ruru ugacoka ugathikiriria ruru ndamatukanairie ndaciikiraga cieri ukaigu mundu adansi ruri akwenda ndo adansi ruri akwenda cieri rwake atikora thina riu bakukire thina nikini ona matakiwe ona gutie mundu uramenya ri ate kurathi tondu uyu araigwa mugithi na uyu ungi araigwa rege riu no riu ngiona ndehutie no ri ndehutie manyama matu-ini riu nie maya ni marahingica ndagucia gaka ri ngaigua riu rwimbo ni rwaina rumwe ngianjia gwika uguo ngiigua ndagucia gaka ndambatie gaka uguo ni rwimbo ni rwaina ru nginyita ngimenya gwikira tukiu ndahinya gaka uguo ni ndeigua haha ndakehutia uguo ri ngituika DJ kuma muthenya ucio na ngituika nini ndikoragwo ndi DJ kuma muthenya ucio na ngianjia ukorwo ankopia kiuga ni arakario ni DJ ucio kuma muthenya ucio nduike DJ wa Pride na ngituika DJ ta miaka iri haya wow na ngiongererwo mucara riu haria riu ndarihagwo 500 tukibagi-ini ngirihwo 700 wow ona riu ndanjia gutuika kiria riu nambia kwambatira riu hau ahiki riu nini ka DJ ka Pride riu tuhiki riu nini turetha muno alafu nona miriu nayo iri utana mwega muno miriu ni rathimo ini Ngai tondu marugamirwo ni DPP kuma wa Kikuyu rathimo muno Muriu akira ukoigua oka kwira athakira rwimbo ru ringi ke ngiri ino koguo ona magi Sony no akwira ni maikagio kindu ndagakwira ihe aguthi kuinira miriu uguo imwe kwi hindi nginya wakoraga wina kireti imwe ya njohi wina yo hagu ugikigia tubeca riu wega riu ngianjia gutuika ni ndagia tubeca ahiki ndukumahurukia ndukumohera au ndingiuga ndui toega kuiga nai no taguo no ni mokire tuwe ni mokire tuge ndari na kamwe diari hiti njoru okay tugigithii na mbere na maica macio na ngikorwo ni ndirahota gwika tumaundu twakwa no ndireruta ngita riu ona muini ta Ndemethio Microwa twamenyanĩire kũu mundu gwitwo Maite Salim Junior Maite Salim hawa Ngari wa Kambera aini aingĩ othe mokaga kũu tondu nikĩo kĩarĩ kĩrabu kĩrĩa kĩarĩ igweta hĩndĩ ĩyo 2008 2010 2008 wira ũgĩthiĩ thĩ ngĩrũgamio wĩra ndarũgamio wĩra rĩ ona makĩhinga mahinga ni riu ni ndina nyumba nirenda kurihwo riu tuanire na Maina Maina uriko Maina uyu brother ya 90k Maina tuana nake ri twanjie kurimia mabuti riu wakora tu 10 to 15 nona kurima itira kurimira andu migunda tukahota gũsustain wega gicoka ngiheo ngitwo ni mũrĩu no igomere rĩu ndiriganagio na mũrĩu ũmwe gitwo ni mũrĩu ũmwe akĩnjĩra hiamba ũke yaki nĩ cokete tũthiĩ kuo yo ndathire ngĩũrio nĩ mũndũ wetagwo ũyũ ũrarĩ speaker wa Nyandarua County Assembly wetagwo Ndegwa Wahome hewa njũririe atĩrĩrĩ Saimo tondu wĩra nĩ ũthiaga ũkaga rĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda kwĩruta nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩenda gwĩka anjũria nĩ kothi ĩrĩkũ ingĩenda gwĩka rĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kwĩruta rĩu gũtuĩka rĩu DJ biũ akĩnjĩra njethe kũrĩa ingĩrutĩra maũndũ ma DJ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ũkorwo wĩna kawĩra ũngĩruta ona akorwo no gũkũ
ngimwira akinjira ni uguthii kwiruta driving ngimwira tani ugathii hewa munene umwire etagwo wa munene driving school ikuria Nyahururu athii hewa munene umwire ni ndagutuma uthii ukerute igwa itoga citienda itherũ akuga nĩgua niĩ ngĩthiĩ ngiuga nderwo ũguo na ngĩbundithio ngĩruta driving ngĩrĩkia ũguo ngĩheo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Mũrĩithi thiĩ ngamũpakagĩre ngari ciake cia kwendia handũ kambaca-inĩ hau nĩho ndarutire experience ĩrĩa nene biũ no ndwaririe ngari mũthemba wothe na no park handũ o hothe ona hahana atia tukiruta nake wĩra na ngĩcoka ngĩũka wĩra ũcio ũgĩthiĩ gũgĩtuĩka rĩu ndikũruta rĩngĩ nĩ andũ nĩmagĩkagwo reshuffle hau no Ngai wanjehutirie tondũ ndehuta hau tondũ harĩ na thĩna wa marĩhi kidogo ndehuta hau ũrĩa wathire gĩtuĩka nĩ worendia ngari icio harĩa mathamĩire mũndũ ũcio wendagia ũcio woire wĩra ũrĩa niĩ ndarutaga nĩ kwarĩ na Kisanga na gũkũ ũguo Naikuru na gũgĩtũmwo andũ mahanaga mĩkora makĩũraga mũndũ ũcio ũrĩa niĩ ingĩarĩ we matiũragire mwene wĩra no niĩ ndakorirwo ndehuta hau gũgĩtuĩka ningĩ ona niĩ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ ũcio nyanjie gwethwo niĩ ndĩ mwendia wa ngari rĩu niĩ ndahũrĩire anti yakwa ngĩmwĩra gũkũ rĩ ngaikara ndĩhũgĩte ndienda kuona arũme makĩrĩte arũme makĩre rĩu mone ũguo na ndũramamenya yangĩkorwo nĩ ni magĩrĩte rĩu ũrĩa anti wĩtagwo Wanjĩra ngĩmwĩra gũkũ nĩ kũru maũndũ maingĩ ũguo akĩhe fare ngĩũka Nairobi ndoka Nairobi ndokire koguo na ndwarĩ kĩndũ bado ona ndwaigĩire kĩndũ mbia citigĩkaga bwana tondũ warĩ nona kũrĩa bado ũrĩ ona mahitaji ma kũrĩa na arabu ona ũkĩrĩaga rĩ no igua mbia ici rĩu nĩ ndambĩte gũtiga wĩra ũrĩa mbia cia mabuti citigĩkaga bwana mabuti tuge o mũthenya ũrarĩmia ciringi 100 kana 2 na nyũmba nĩ 1000 tweka mathabu macio nyũmba nĩ 1000 wiki ĩmwe nĩ ya kũrĩha nyũmba wiki ĩmwe nĩ ya kũrĩha nyũmba no ũrĩrĩa na mabuti mationekaga ndĩ nĩ ũkoraga rĩmwe nginya nĩ ũkuona wĩra wa 500 na rĩmwe ũgakora atĩ bata nĩ ume nja umĩte nja ndũngĩaga kĩndũ ũngĩona ona akorwo gĩa ciringi 100 kana 50 bata nĩ wona gĩa kũrĩa hwainĩ rĩu ndiaigĩire mbia wega no ndakĩrĩ na indo ici rĩu hena kamsimu kau rĩ he handũ ndathirĩte hanini ngĩkinya handũ ngĩhingĩrwo nyũmba rĩu ona hangĩtwo nĩ anti rĩ nyũmba nĩ hinge ibandĩ ciakwa ciĩ kũu indo ciakwa ciothe ciĩ kũu no ndetwo Nairobi rĩ niĩ ona ndiatindanĩire na nyũmba ndokire Nairobi Nairobi gũka kũ ndokire kwa anti yakwa ũyũ wĩtagwo Wanjĩra mwena ũrĩkũ haha ũguo nona wakinya Kenya Comfort haha ũguo Milimani hena gĩcagi kĩ hau gĩtagwo Sego hau naho ngĩũka no tondũ na kũrĩa nĩ ndakĩcamacamĩte gacohi rĩ gĩcagi kĩu nakĩo kĩrĩ andũ atana mũno nĩ gĩcagi ũtangĩng'ara tondũ ona nĩ gĩcagi ũtangĩng'ara no nĩ ũkũhũta tondũ rĩu ona nĩ rĩ conditions ciayo nĩ rĩu kaingĩ nĩ akũhe njohi no acoka akũhe njohi wĩhagie gĩa kũrĩa ndagĩkũgũrĩra ndagĩkũhe cia kũgũra mũrĩ rĩu arakũgũrĩra njohi ya 5,000 no ndũkagerie kũmwĩtia igana rĩa kũinũka kana rĩa kũrĩa ũkũrutĩrwo kũria kwa wanjua bangi hatingĩũka hau ũguo rĩu aikarire hau na tũkĩanjia wĩra nginya wa gũcina mĩtura kũruga mĩtura tũgĩthiĩ wega gĩcoka niĩ ngĩgĩa na bahati tũgĩcemania na mũrĩu ũngĩ kũu mũirĩtu etagwo Jaki ngĩmwĩra niĩ manjigua o kũina nĩ niĩ nani kanua gakwa gakahana ka MP3 fulani
ndatinda kũngĩmainĩra nyĩmbo ngĩmwĩra ndĩna ngiri igĩrĩ no kaithigĩtie ngiri igĩrĩ ĩngĩ ĩmwe ingĩ igĩrĩ ciarĩ ngiri ithatũ ndatigĩtie ngiri ithatũ akĩnjĩra nĩcio ũrenda ũgũre ngita sawa rũciũ nĩ ũkanjetha rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ mũirĩtu ũcio ũgĩũka akĩnengera niĩ o kũrĩa kĩrĩa River Road kuu Rũthuri Avenue ngĩhanga kagita ngĩgũra ka box kanini karĩ ka blue ndagũra ka box kau rĩ ndokaga rĩu niĩ rĩu ngĩtuĩka rĩu gĩtonga kĩa mũthemba fulani tondũ ndoka ndamoinĩra hau ũguo kĩrabu-inĩ magakena rĩu ngĩona ndĩramera maigĩrĩre mbia haha ũguo metha igũrũ tondũ nĩmarenda kũndutĩra kĩndũ mũndũ endia rwĩmbo akanjikĩra kĩndũ maigĩrĩra metha igũrũ rĩ hena mũndũ ingĩ tũbuere tũngĩ twĩna tu haha wakora nĩ tũroya mbia nĩ tũbagie kũgayana mara mũndũ agatindĩkĩra wĩito ũguo njĩkĩrĩra gĩkombe mbeca ciaku nĩ mbia ciakwa Horerete o hau ngĩona rĩu mũrĩikagia box-inĩ ngita ĩno rĩ haha thĩinĩ nĩho mũrĩikagia mbia rĩu niĩ ngiumĩra kĩrabu ndathiaga nyitĩte ngita ũguo tondũ wathiĩ kũigua kurugucu makoini makĩrĩra kũu thĩinĩ no kũrĩ na andũ marĩ na wana rĩmwe no waiguaga mũndũ akwĩra thakĩra fulani kwĩna mũthenya ũmwe ndarutire nyota 18 mũndũ ũcio ndamũthakĩire nyĩmbo nyingĩ ũrĩa nyota ndĩrarora hĩndĩ ĩyo kũndeo ikĩthie ndũĩ mũndũ ndĩramera haha thirarekererie rwĩmbo ndĩ ngita-inĩ no rĩu mũndũ aikia ka box-inĩ gaka ka ngita haha ũguo irima-inĩ rĩa ngita rĩu niĩ ndakorire nyota nyingĩ rĩu nginya hagĩkinya handũ mũndũ atua nĩ gũikia ngamba kũmwĩra njamba ũnyonie gũtingĩnjikĩria nyota icio ciothe mbwĩrĩra indo aigua ũhoro ũcio rĩu rĩ ũgĩthiĩ na mbere nĩ ndathire na mbere na ũgũthũkũma mũno biũ tondũ angĩkorwo nĩ magĩkia mbeca ũguo rĩ nĩ ũgũthũkũma biũ rĩu mbia icio ciarĩkoragwo cirĩ o cia njohi tondũ wa rĩrĩ haha ũguo mbia icio no ta cia njohi tondũ nona wakorwo haha ũguo nĩ wathũkũma piũ nĩ ũgũkora hau ũguo nĩ ũgũkora ona ngiri ũgũkora nginya manoti ma ngiri hau depend na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩa rĩ ngĩmenya rĩu nĩ ndĩcenjagia tũrabu gaka nyinĩte mũno nĩ ndĩramenyekana mũno rĩu ngathiaga karĩa ngamba ngetia rĩu ũgwĩtia kĩrĩa kĩraringana na mbia iria wĩnacio o ndũgwĩtio gũkũ nĩ wakora andũ maranyua mĩcuba na wĩna ka box gitarĩ ũgetia mũcuba rĩu andũ makona ũranyua mĩcuba ũngĩtia gĩkombe kũu kũranyuo mĩcuba nĩ ũgũkua nĩ njohi tondũ rĩu ona makwanjia kuga kegi ũyũ mũrendia atĩa waigua na 200 njagi rĩu njĩra ũigĩirwo njagi 8 ũrage nacio thaa icio mũndũ ũcio arakwĩra wenyua piũ muongerere ĩngĩ mbeca nĩ ciakwa acokaga kwĩra na ndũkahute kematano no ti nĩ ndaikagia mũhuko tondũ amiga haha nĩ ũrakĩmenya tũbuere tũrĩ o area nĩ ndokire ũguo ngĩthiĩ nginya gũkũ gũgĩkinya handũ nĩ ndĩenda rĩu gwĩikaria harĩa tũthire nyũmba nĩ Gĩbĩra Line Saba rĩu ngĩingĩrana na andũ a Gĩbĩra wega bado kũu rĩu kwarĩ nginya na training ĩhana training ya survival so no nginya ũmenyane na mĩkora yothe aigua niĩ ndakorwo ndĩ na box ngita nĩ ndĩthira butuku rĩu niĩ mĩkora yothe nĩ yakoragwo ĩnjũĩ tondũ nginya we nĩ ũkũhũrĩrwo haha ũguo tũgĩthiĩ na ũhũrĩrwo harĩa na ngerere oho niĩ ndingĩhutio waigua makiuga ni yule jamaa wa gita acha kwanza apite waigua ni aje wazito aniga kohi nĩ ngũkuĩte kamakari ũguo aje kujulia umebeba kitu kujeni rĩu mĩkora ĩrĩa raia no rĩu nĩ ndamahe break time twambe tũnyue kĩrĩa ndĩnakĩ cokanga matigĩra hima ega na matatũ rĩu kũu guothe ndakoragwo ndĩ line 7 ndathiaga nginya line 8 gũthiũrũka kũu guo na box guitar takinyire ũguo gũkĩgĩa na influence yarĩho influence ĩrĩa yarĩho yarĩ ya kũrĩa mũgũka hĩndĩ ndarĩire mũgũka rĩa mbere rĩ ndaiguire mũgũka wĩ kĩndũ kĩega mũno njohi rĩu nĩ mũgũka no rĩu
ndiamenyire mathina maria warehire nigetha ngorwo ngiuria tondu nie muguka ndaria kuma thaa 11 cia hwaini na nduri hadafu muguka warengeka thaa 4 na gati no karacika makuri hindi ndaumire line 7 thaa 6 cia utuku githi kugira muguka line 8 wi kundu urathi nginya ugacemania na borithi na mikora na kuu ikamba kura tondu hau atigeragirwo ni mundu ovyo ovyo no riu wi muguka guti kindu ndonaga kinene twina kada itagwo dryman karis dryman twathire kugira muguka nginya line 8 the next day ndanyuite tunyamu tucoi tungi tutagwo tumathai kamathai gakoragwo coretwo kakiria kamumathai gakinyagite thi na kuguru kumwe kubere kuonania ndungikinyaga na kumwe thi tutandatu ndanyuite tumathai tutandatu turia twakorwo twa plastic tutandatu na KK inya tukuota koguo ndari na mizinga tetatu mwiri na hindi yo ndi muguka ndakomera hau ngiukira ndokirie thutha wa thiku igiri urio muri ngigeragia nginya gwitinde gukira guthie na nginya moko maremete ngiamba ngitahika ndatahika ngwiciria ni gacukire kidogo ngitaka ndege ngimiranie kire ndeigua ndina thina nakio no kuhuta ngimira igire iria na ndengu ndo icio ciaria ugu chafua unyuite njohia ngiri cigana no urare kure chafua ya ciringi 30 yakwambia cia irio hari muri cikoci na hinya riu undu ucio ni watumire ndiurie niki giatuma ndi muguka wanjikani uguo ngithikioro ndiikane bigiji ndamereti nie twahanaine na mburi ndameaga bibi guys muguka na agiko wakirite mahuti no temaga mundu watigurara kindu we riu ni ndathire uguo hena andu twakimenyanite no guku riu-ini guku Nyahururu hena mundu witagwo Solo wa Guild meka maundu ma surveying Solo ni ajitire gwake Githurai 45 akeja ku ngikora gwake ona gita no atura ni okire wega maundu ma survey magioka wega Githurai 45 ni kuri ndathire tugiikaikara nake Solo yajiraga thigethe wira hindi ndio muri twarie ru uhoro wa 2015 hau uguo 2015 yothe tugiikara na Solo ogithiaga mikawa tofauti rokinya 2016 ri Solo ni endire guthama na ni ngioyaga single room ndo single room ni ndaikaria 2016 riu ni ndathiaga irabu-ini nyingi uguo nginya ngaheo show na ngarihia wega kumwe ngona ni ngurarira ngarihia nginya 500 kuina ni ndi mwega na country music ndi mwega na nyimbo ciothe guthaka ni thakaga hindi no wambitie kuina ciaku aca kwina rumu turutire kuria Gibira rwitagwo Together We Can Tackle Climate Change na rungi rwitagwo Vitongo Jiduni aya waina cia githungu na cia githweri niyo no nyimbo nyingi muno ndungite ni cia githungu riu thina wa Gikuyu muti supportaga mundu ekuina rwa githungu na nginya ni ukuina rwa githungu handu ha magu support mauge ihini rwega na mundu ni aigua githungu makanjia kuga uyo ni anjiria gwitia riu ndumenyaga ari kumbandaga ati githungu giki wamenyeire kuna andu akinyite for nginya secondary ni ndi sawa na kunyita ndia kwira maundu maya mothe ni kindu ki thiini wakwa na ni njiraga mundu ona korwo kuri maundu marahapenire ni Ngai ni ahete kiheo different kiheo gia gukorwo ndina talent ndi multi talented hau turiri nigo tuone ki andu matagu supportaga rita huteri rwa githungu tuonekana ni magirwo gu support rwiko rwa ini rwa mbere rwa githungu
When I rise my eyes on the sky, I see the signs of climate change. And when I reach around the world, I see the signs of global warming. Wanyama pori, mifugo yetu, pia watoto wanateseka. Together, we can tackle climate change. Let's come together and plant trees. Harambe, harambe. Let's come together and plant trees. Harambe, harambe. Rwĩmbo nginya thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩ. Rwĩmbo rwa Isa by the way. Takĩrĩ na difference na iria cia Eric Wainaina. Niguo by the way, nĩkĩ gĩkĩkwo mũtasapotaga kĩrĩa Lisa Imo kĩrĩa. Sisi wa Kenya tupande miti. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ. Tona macio nĩ maũndũ mamwe challenges iria twacemania nacio tondũ hena nyĩmbo bado ingĩ ndarekondire ndĩ nacio ciarĩ cia gĩthũngũ na ndainĩte rege na ngaina nyĩmbo ci ona nĩ gũtũhutĩria ona nĩ gũtũhutĩria in fact nĩ gũtũhutĩria nginya icio cia rege no rĩu twambe tũthiĩ na mbere ngĩdigestaga ngĩciragia nĩ rũrĩkũ ingĩina rĩu nĩ ndokire ũguo kuu nĩ ndarekondete nyĩmbo icio na tũgekĩra video ta rwĩmbo rwĩtagwo vitongoji duni. Kuna vitongoji duni nganga vinatakikana mama kuepukika, mama kuepukika, madharau ya nini, visa na visanga mama nani mbaya. Rĩu icio nyĩmbo ciĩho na nĩ nyĩmbo ona ndanjia kũina nyĩmbo cia mũgithi no ndĩciĩciragia kwĩna hĩndĩ ĩmwe ngaciruta wega tondũ iria twarutĩte na studio itarĩ na mũtwe mwega. Niguo nĩguo rĩu gũkũ Gĩthũrai 45 rĩu ndĩ Gĩthũrai 45 Solomon Kariuki nĩ athama na rĩu igua nĩ akenaga mũno twĩ nake tondũ nona twĩrutaga nyĩmbo nyingĩ nake na muonia gũthaka ngita na by the way tũikaraga nake mũno nĩ endete tũikare mũno nake hĩndĩ ĩyo ndahikanĩtie. Rĩu hena kĩmsimu gĩakinyire nyũmba ĩrĩa ya 3000 rĩ ya 3,000 rĩ yega nĩ ngao ndĩ na kĩnuks kĩu na nĩ ndakinyire handũ ngĩremwo nĩ kũrĩha na tũkĩhĩtania na landlady ũcio nĩ tondũ ndamũrĩhire Dithemba ndamũrĩha Dithemba rĩ mũthuri we agĩũka kũmwĩtia mbia rĩ mũtumia ũcio nĩ ahũthĩrĩte mbia nĩ ũrakĩmenya atumia makoragwo meigĩire tũmũndũ tũngĩ twa hau na hau kando nĩ ahũthĩrĩte mbia cia mũthuri. Rĩu nona niĩ ndaheire mathĩna mothe aranjĩtia mbeca cia January na February na niĩ ndĩmũrĩhĩte January, February na March 9,000 na ndamũrĩhire December nyinĩte handũ ngarĩhwo 20,000 ngĩmũrĩha mĩeri 3 tondũ ndamenyaga ha January, February na March no hage wĩra. Mũthuri we akinya January hau gatagatĩ-inĩ nĩho ndaingatĩirwo nyũmba na ti kũingatwo nĩ indo ciakwa cianyitirwo. Survival ĩrĩa ya gĩbĩra rĩ no atũmire ngahota gũsurvive hau ũguo o ngĩnyuaga. Rĩu ndaikarire mwaka ũmwe na kĩndũ itarĩ niĩ nĩ ngũthagwo mũno nĩ ngoretwo ngĩgũthwo nĩ ndeciria ũndũ yani wa ndĩa mũtwe ngakorwo ndirahota gwĩ control. Hau ndagũthirwo nĩ gĩthaa mũno 2017 ĩgĩũka rĩ ndaugire nĩ ngũtiga njohi ĩno ndĩranyua nĩ ngũtiga piũ na niĩ nditiga njohi na kuga atĩ ngũthiĩ nyihĩtie ngoretwo ngĩmĩtiga in full once pa guo ndekire ndatiga njohi mbia iria ndanjire gũthũkũma kũrĩa Sahara West ndarutaga wĩra kũrĩa Sahara West Park Hotel nĩkuo ndainaga ndahotie gũthiĩ kwa Maina Afro ndarĩ thinga recording nyĩmbo 2 ndathiĩ kũrekondi kũu rĩ
ni bado ndio mwana wa kuina nyimbo cia githungu ni andu a Mugithi ri na nyimbo ici cia githungu ri ni indo igire tofauti tondu guku kurekwo live na nona nyimbo cia githungu kuri kundu kumwe ciendaga programming na guthako instruments nyingi ni mundu hihi umwe ni harehire gathina kidogo riu ngiona ni eta producer ungi amuteithiririe kuruta nyimbo ciakwa riu amwita ri tondu uyu ni wa programming uyu ni etagwo agoka hau ngiona atiriri angikorwo ni eta producer uria ri nie nani ngikodi na indo ta ici ngeta producer agoka akandeithia gwikate tondu nie ni ndo kuhuthira computer kidogo ni ndathire ngigura indo icio ciothe iria cia batarikanaga cia studio ngigura monitors ngigura sound card ngigura headphones na mic o wira-ini uyu wakwa ngianjia riu nginya gwitagwo TV-ini ndathi ngoneka ta tuge ndige gutinda ngigweta TV maritwa ngianjia gwitagwo Mugithi TV-ini ngoneka ni andu makakenio ni makani support na mundu ni urakira uguo kaigwa mundu ni aguikiria nginya ngiri aguikiria matano uguo ugakora ni uramu hindi yo ni ndageire na ga chance kega muno turi kuria gifirari hena mundu uyu tueine nake wa Miruri Mulachake Amiruri ni arutangite nyimbo ndaigwa ni muini no nie ndonaga ciake cire cia ugicagi tondu riu nona araino Mugithi mutheri riu na nie nyina nginya international riu ngona ndina cia githungu ndirona riu Amiruri ahana riu nona kamshamba fulani ni ushamba fulani Amiruri nginya tukimenyana nake hau ni ndathia mukawa-ini wake na ndakoraga agithaka nyimbo icio cia Gikuyu muno nie ne njui kuina cia Gikuyu no muno ndiona nie kurekodi no rekodi nyimbo cia Githweri na Githungu Amiruri ni arekondete kuma album ta 3-7 Othanya monge uria Amiruri ngimwira atiriri nie ndirahiguria ga studio haha na ni ndiahota gwika atia ni nyajitie tu producer uria arendetaga ri kwina arienda ndetite mundu agoka akandutira wira ngamuriha nginya nyimbo ciakwa nie ndambire kuruta ciakwa ndaruta nyimbo ciakwa ngoka ngariha ngariha producer ucio nona riu nie ndamuriha cia guka ahuthire indo ciakwa akorwo rwimbo gwagire kuriha 10,000 nie ngumunengera 2,500 nona agoka akandutira nyimbo ciakwa geta mundu ta Kajei wa Giciko tondu twagikoragwo turi onao akahurira gita geta Joju wa gita akahurira gita agira wa Amiruri guku ri andikire na studio nie ndahigurie studio kidogo akijira ni irarekodi nyimbo ngimwira aca nie ndirarekondera andu ni yakwa ya kwirekondagira we waigite yaku kana waigaga studio ni yakwa nie ndaigaga studio yakwa andu manyona mbica-ini ni makanjuria studio iyo studio iko wapi iyo studio kiona anga uguo no atuike ta studio iyo Amiruri anjirie utuku mo twaragia nake kindu thaa 7 cia utuku hena karwimbo ndenda ukuikiria ka gospel wone kana ni ukuhota guthaka ki kuthakira kurekodi ni ndi utuku ndi nyumba ri nyika ngimwira njikiria mugambo ucio akirekodi kamugambo akinjikiria WhatsApp-ini anjikiria kamugambo kauri ni ngigathikiriria kahora wega ngioya piano ngioya guitar ngiciconnect ngithaka rwimbo ngimutumira ka beat o uria kuinite akigua rwimbo ni rwokoria kwagirire ni ni njui guthaka instruments ni njui guthaka piano ni njui guthaka guitar ni ndirona uria ma producer aya angi marekanga Amiruri ahuragira rucini thaa cigana thaa 3 kinjira ni ndioka thaa 8 ngimuria roka gwika atia akijira nie ndioka kurekora rwimbo rumwe
ngimwira aca gukurutie twakinya kurekondi thie kwa Maina akinjira kwa Maina arekondeire nyimbo nyingi muno nona nginya rwira rwa nyina wa mami anga ngurora na hena nyimbo ainite mbere ainire kwa Maina akinjira ndwenda kuinira kuu gwaku iyo kangimwira atiriri nona ndukahike ngita Kajei wa Giciko Kajei wa Giciko ageikarira rwimbo icoka ngita producer uria njitaga ameruri ona tutie no horo ni ona ndi no horo na kumurihia ndina mbia cia kwendehagwo irabu-ini ni anengerire mbia kiasi fulani ihota kunengera producer uria tukiruta wira nake ohoro ndamwiria acia rwimbo nyimbo ici muthakaga one man ri ciraiguika cie dry muno tantugerie kaundu kangi tantwikire piano twikire tumigambo twa piano Ndio twekirie migambo ya piano ri rwimbo rwa Miruri ruria okite kurekondi ri rwa gospel ndarutire akihingura kiratu na guku thogithi-ini ri akiruta karatathi kariho akuru ageka uguo ri kukiuma tucunje riu tukimba guikara metha-ini twambe tubange tuone rwimbo uria ruikaire nona kana aigite tene muno agaturaga kiratu-ini akirora rwimbo uguo agitwira ndarunyita riu wega riu twokire riu tukigirira rwimbo rwitagwo riri ruru akuo ihitia ria mbia Rigira ihitia ria mbia ri tukiruthaka wega gicoka ukigira rwimbo ruru ngirwita Kimudi tukiruthaka twarikia nie ngimwira wethi ukahorere uguo riu hani utukire tungikira piano ndekira piano ri ndauga rwikirwo piano wega ri cigiuka wega na cikiuma wega nie ndamwiraga rwimbo ruria rukucika ri ni Kimudi na ke producer uria ndani nake ugaga ruria rugucika ri ni ihitia ria mbia riu ona guti mundu menyaga rwimbo ruria rwendetwo gatagati ga icio riu tukirekondi nyimbo icio no nyimbo icio ciake ciaikarire studio ndokire kumunengera kindu thutha wa mieri 6 ndicikite ukarabati njukiraga ngamba kucieciria ciauma wega ri Miruri ni anjiri ni ndamwitire agiuka imwira riu ciagire guthaka kuma cihana uguo riu ni ndeigua riu rwimbo ruothe ni rwa balance gicoka ngimwira riu ni video riu turoya riu video riu twika atia hathi kuri andu a video akarihio goro hathi kuri ngimwira hena kanda iria njoire video ya rwimbo ruria rwana kuria tene ngimihuria itagwo Calvo Millionaire ngimwira Calvo wina kamera akinjira na GH4 Panasonic ngimwira muthenya umwe kundihia atia akinjira uria endaga kundihia ngimwira aca icio mbia ndingihota tukibagain ngimwira arihe wa Miruri amurihe mbia icio ni atigana nanie no riu storyline ri ni atuikarire rwimbo rwa editirwo gwakwa ni bata ni kindu nyone na maitho thaicio rwa editirwo gwakwa ri ngauga aca rutingiikara uguo kwina hindi John Njagi ari na event na guku guo waji na guku guo mukuro-ini ngihurira Miruri thimu tondu ni twathiete na kando icio ku ni ndetirwo ni John Njagi ngamwereka video kau twathi na wa Miruri ri ngimwikirira nyimbo icio ciake kiria ngimwikirira riu storyline yoria rwimbo rwageire guikara tondu andu ni monaga ati warugama mbere ya kamera uguo oguo riu tuikara gutie kindu kingi kiageire kuongerwo rwimbo-ini ni ndonaga rwimbo ni rwageire gukorwo rwina storyline rukorwo rwina dancers rukorwo rwina yani different attires na ngithondeka storyline ciarĩ njega ciathomekaga nginya mundu utarahota kuigua ri no hote kuona rwimbo ruu rurageria kuga ki ndamwikiriire nyamu icio na ngimurelease nyimbo ciake cikiendwo muno na kuma hindi iyo
o kiria mweri 2017 iyo nirio andu ingi manjirie guka studio gwakwa riu tondu ndionire ndarikiria wa miruri ndarikiria yangi ndanjia kurekondera andu tofauti riu tukenje gwetha ritwa nigetha twikire nyimbo-ini iriku rutie na ritwa riu twanjire riu ndanjire gwetha tungihuthira ritwa ririku ritwa riri rutie mundu ungi wari nario ona indo iria ciothe uraigua ciketwo riri kana uikaigua riri media kana ndu icio ciothe ritwa riri ni ndanjirie nario na ri gibandi-ini giakwa. We witagwo atia ritwa riaku? Ritwa riakwa njitagwo Simon Riri Nyawira. Koguo nĩ rĩtwa rĩaku wekĩrire warutire rĩa kĩrĩa? Rĩtwa riri nĩ rĩakwa rĩ gĩbandĩ-inĩ rĩo ndarutire ngiuga ĩtwo Riri Epic Studio na nyamũ ĩgĩcikĩra hau tũkĩanjia kũrekondera andũ tũgĩthiĩ na mbere nginya harĩa ndaikaraga rĩu ngĩona aca rĩu no nginya tũthame thiĩ kũndũ rĩu kwegega na nĩndathire na mbere wega. Video nĩ mwarutire rĩu wa mĩrũri? Na ciakwa nyĩmbo nyingĩ na nĩ twahotire gũka nginya tũgucĩtie nginya andũ ta Cigakwa tatũgwetere baithe yothe arĩa maĩtire hĩndĩ ĩno na nĩ ũgũtuĩka ũguo after rĩu wa mĩrũri wa mũrutĩra rĩu nĩ ũgũtuĩka rĩu producer rĩu mũnene rĩu kĩ producer kĩrĩa hau ũguo speed ĩrĩa ndambatie nayo hau rĩ yarĩ speed itahotire kũrora mĩena na mĩena menye mogwati marĩa mekuo thĩinĩ wa production tondũ korwo nĩ ndathire na speed ye slow nĩ ingĩakorirwo ngĩmenya andũ nĩ mĩthemba ĩrĩkũ na no ũngĩkũnũha no ũtangĩkũnũha. Ndambatire na speed yarĩ nene mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndaruta nyĩmbo icio nĩ mwaka ũrĩkũ by the way? Ndari ũhoro wa 2017 2018 rĩu gĩũka hau ũguo nĩ ndamenyekete Kenya ng'ima na andũ othe mokaga kũu nginya hakinyaga handũ mũndũ ahũrĩra thimũ arenda gũka kũrekondi ngamwĩra ndingĩhota mũthenya ũcio ndĩna mũndũ ũngĩ nona ũgakora nginya andũ makiuga ĩhĩ nĩetĩire nĩ aratwĩtĩra ũrona andũ kaũndũ kau andũ maugaga atĩ nĩ ũretĩra andũ wĩ producer wĩ kĩndũ kĩngĩ different. Harĩa tũkĩ-edit video rĩ nĩ ndakorirwo harĩa tũkĩ-edit video na kanda ici rĩ nĩ ndagĩire na ũmenyo wa kũhũthĩra kamera na ngĩhota kũmenya ku-edit na ngĩcoka ngĩmenya maũndũ mothe megiĩ production from A to Z. Rĩu niĩ no hote gwĩka production ya audio video na no nĩ gũ-shoot na nginya lighting ciothe nĩ njũĩ. Nĩ ndokire handũ ngĩambatĩra na rate yarĩ nene mũno na rĩtwa rĩakwa rĩkĩanjia gũthiũrũrũka kũndũ guothe nginya handũ ndafomire ngurubu ngĩcoka rwĩmbo rũmwe ndainĩte na kũu thutha hĩndĩ ĩyo ndekaga nona hĩndĩ ĩyo ndageragia ndokĩraga nĩ raugire nĩ ngũrũ launch ndekĩire kũrĩa Liquid Cash ndeka launching ĩyo nĩ yandeithirie nĩ ya boostire na ngĩhota kũgũra kamera ĩgĩkorwo rĩu ti kamera ya gũkombora nĩ yakwa na ngĩka research ya kamera yarĩ njega na ngĩmenya mũndũ agĩrĩire gũkorwo na kamera ĩhana atĩa na Ngai nĩ mwega tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ yani ndoraga kana ngageria gwĩka ũkarema. O hau nĩ hagĩire rĩu na o tũthiĩte na mbere rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩona rĩu ahiki no maratinda magĩũka ngĩona ĩhĩ ona tondũ rĩu maroka rĩ nĩ yani nginya mũndũ ũraroka rĩu kũrekondi mũndũ arenda gũka nĩ ũndũ wa maũndũ make ũgĩtuĩka rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩnjĩ gwĩciria atĩa ũrĩa ingĩhikania. Nĩ ndathiaga children's home mũno ndetaga andũ arata acio makĩnyonete online nĩ ndametaga tũkanyitana tũgathiĩ children's home tũgathiĩ kũruta mũndũ kĩrĩa nakĩo. Nĩ hotete gũthiĩ ona itanamba kũgũa ũndũ ndĩragũire nĩ ndĩahotete gũkorwo thiĩte children's home makĩria ma 20 na nĩ ndĩahotete gũkorwo ndainua andũ aingĩ mũno tũgathiĩ children's home na nĩho twacemanirie na 90K nake Kamso
90k mũgũcemania children's home 90k nĩ twacemania nake ona tikucemania tondũ igwe tũkoretwo twĩ na brother yake 90k agĩthoma ndio hau karĩ ganini rĩu gatingĩahotie gwĩka atĩa 90k agĩthoma yani agĩthoma kũrĩa kĩrĩa rĩ cukuru ĩrĩa athomagĩra rĩ ithuĩ no twahũraga mabuti na maina wao rĩu nĩ ndĩramenya 90k agĩũka nĩ arutĩte rwĩmbo rũrĩa rwetagwo mere akĩnjĩra Saimo rĩu rĩ tũgwĩka atĩa na niĩ ndikaire wega no he mũndũ ũrenda kũndĩhĩra video ĩno ngĩmwĩra we ũkũruta mbia kiasi fulani Samido akĩmũrũgamĩrĩra na akĩndũmĩra mbia icio ngĩmũrutĩra mere ndĩrona nĩ ruoka wega rĩ ngĩmwĩra niona mũndũ wa gwitũ rĩ no nyende agĩthiĩ na mbere biũ ngĩmwĩra akorwo hena rũngĩ rĩ ũkanjĩra hĩndĩ ĩyo by the way niĩ nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mokĩte mena mathĩna maingĩ mũno na ngahota gũkorwo nĩ ũra-accommodate mũndũ ta ũcio na ũgacoka ũkona nĩ acaini wega ũkaigua kaũndũ kega ũkona mũndũ ũyũ nĩma ndanagũconorithia na ũrĩa gũthiĩ na mbere ũkaigua ũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ thĩna ndũkĩte gũkorwo ũrĩa kĩrĩa ũgĩconnectwo nĩ ngenete gũkorwo ndĩ destiny connector wa andũ aingĩ nĩgetha tũtangateng'ere rĩ mwaka ũyũ wa 2017-2018 nĩguo wahiti mũno na andũ aingĩ haha nĩ makuona nginya nyĩmbo nyingĩ ciathakagwo nginya TV-inĩ ta rĩu tihe TV yahitĩte ĩtagwo Njata ciothe ciathoma Riri Epic Studio warutire kwa ihinda rĩigana atĩa ũtanamba ningĩ gũtiga kũruta gwĩka atĩ kwĩra andũ kũrecord audio na kũruta video tuge hau ũguo nĩ ndaheirwo nĩ andũ aingĩ mũno mawĩra mawĩra marĩa ndaheagwo nĩ andũ makũruta video rĩ nĩ wakoraga rĩu aya nginya me studio me TV-inĩ rĩ nĩ marakinya ũguo gũkinya mũthenya wa nyĩmbo njerũ rĩ ũrahũrĩrwo every week ũkorio ũrutĩte kwĩna kĩndũ kĩerũ worio kana kwĩna kĩndũ kĩerũ rĩ na ũgakĩhakikisha nĩ waneana kĩndũ legit nĩ ndacutagĩra andũ o wiki ndahotaga gũkorwo ngĩcuti nyĩmbo ithatũ inya na studio ĩrĩa Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo ndĩo Gĩthũrai na ndokire hau ũguo ngĩona rĩu maica ma gũkorwo wĩ wika nĩ ndokire ngĩhikania ndahikania ndagĩa na maica ma gũkorwo na mũtumia ngĩthiĩ 2 bedroom kũrĩa ndarutagĩra nyũmba ĩmwe yarĩ studio warĩ ya gũkoma na sitting room rĩu ndarutaga wĩra ũcio ũhana ũguo na ndahotie kũrĩ aini aingĩ mũno nginya itangĩhota kũririkana marĩtwa mao angĩ manjĩraga we nĩ wandutĩire rwĩmbo rwega mũno ngamũria ndakũrutĩire rũrĩkũ rĩu nĩ wanyonirie nginya video na ti video atĩ ngũririkana wega nĩ ndarutire rwĩmbo rĩtwa rĩakwa rĩa audio nĩ niĩ ndĩmũrutĩire audio video rĩu ngona video nĩ yandĩkĩtwo Riri Epic Studio ngamwĩra yao ndakũririkana no nginya ndingĩririkana wega na gĩtiribũ kĩu no kĩo gwatuĩkire atĩ no ũramakoni acio upcoming acio marauga kũruta nĩguo nĩ kamsimu kayo tuge ũguo rauga nĩ ndamakonaga rĩ hena maũndũ ingĩenda gũtheria kũrĩ andũ mokaga studio ngũkwĩraga mũndũ hiaumire gĩcagi aigua ũini nĩguo ũrarĩa Nairobi na tondũ nĩ ainagĩra bafu rĩ ainĩra bafu akaigua no nginya gwĩke atĩrĩrĩ akorwo akĩruta rwĩmbo akandĩka rwĩmbo na andĩka karwĩmbo karũgano karĩa arekĩte na girlfriend yake wega rwĩmbo rwĩna storyline njega agacoka agoka akagambata gĩcoco hau microphone-inĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ haha ũguo no nginya angĩũka complain atuĩke anjie kuga nĩ arakonwo tondũ nĩwona niĩ ta producer rĩ
Riri Apex Studio nĩ gũkĩra ũrokĩra ndirĩ ho gũkwĩkĩra ha mũgambo ya ngoru na kĩrĩa na twaka gũkũ titi no nginya ngwĩre ihi ũrĩ ũkũina okay twaria ũhoro waku Patson ũtananjia ũmemerekia ũyũ nĩ wokaga ngakwĩra ihi tamba waria ũhoro ũcio niĩ kĩangwĩre Chimamoto niĩ noguo igua ngĩ voice nda voice agĩra first in fact ndambĩrĩ gũ voice kwa Lil Saimo itoĩ nginya gũ voice nĩ wabundithia gũ voice na ingĩathire hau nyambie ate gũ voice atĩ nĩ kuma na kĩkana kũhana ũũ no nginya ngĩagũmire anjĩre ũguo tiguo kwagĩrĩire thondeka thauti yume wega ũrĩa yagĩrĩire nginya thauti ĩkĩrũnga thauti mũigua nginya ngĩriboti thaa ici Lil Saimo nĩ wanjonirie ũrĩa ngũhota mũndũ agĩrwo nginya kũigana mũgambo atĩ no hote gũ voice mũgambo ũcio ndwarane naguo nginya ũrĩke handũ ha kwambĩrĩria ningĩ ngathiĩ ũguo ngĩcoka nĩwona ũguo rĩu ũhoro ũcio agũkonia andũ rĩ nĩ wakoraga rĩu mũndũ nĩ oka studio nĩ uga nĩ oka rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ akona agakua ngoro nona na kũrĩa akiuma gĩcagi-inĩ okire gũkũ arute rwĩmbo na ihenya ahiti ta Samido tondũ nginya ngita nĩ araigua nĩ athakĩirwo wega tondũ rĩu ona harakinya mũndũ ũrĩa ũkamũria kwendaga kũina atĩa akaina akinya handũ fulani rĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ eka atĩa nĩ aremwo nĩ kũina nginya gĩcigo kĩu ũkamũguide na ũgathondeka rĩu andũ acio nĩ maikaraga mũno studio andũ acio matũĩ na no igua nĩ mũndũ yani mũndũ aruta thĩna wake gĩcagi kana aruta thĩna wake na gũkawa ngwere kana aruta na kũrĩa akũrehera haha arenda thĩna wake rĩ mũikaranie na thĩna wake na wĩna demand na ndũrenda gũthũkia kĩ no igua gũkũ TV nĩ ndetio kĩndũ kĩerũ every week rĩu nĩ ũkwamba gũtwara nyĩmbo ici cirĩ thũkanu kana we ũkwamba gũthondeka kĩndũ gĩtheru mũndũ ũyũ akarakara tondũ nĩ oka arabu akirakirĩte rĩ akaigua ũngĩ nĩ aruta rwĩmbo na ũkamũiguithia rũrũ naruo rwathakwo nĩ ng'ania ũũ rĩu akarakara atĩ nĩ mũkonete nĩkĩo tareka atĩ acio nĩ acio mekaga recording cia audio na mbeca gũkĩamũkĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũramenya mũndũ ũcio naigua ndakĩrĩ sawa hena kĩndũ kĩho na nĩ nderutire mũno na ũndũ ũcio mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra akũinĩre rwĩmbo nĩgetha ũigue mũgambo wake arĩ ũkũnene rĩ ũiguaga amwe magĩkwĩra niĩ nĩ ngũrĩa mbia ũkamwĩra hĩ ũtagĩũkĩte studio ũkamwĩra ta nyinĩra rwĩmbo rũmwe akaina rwa ndemethio wega akaina rwa gatutura wega ũkaigua mũndũ ũcio no ahote kũina rĩu nĩ agagĩũka igĩrĩre rwake rwĩmbo rũu ũtambĩte kũrũcanũra ũtambĩte kũrũrora wĩna ngiri ciake cigana tondũ obviously rĩu angĩkorwo roka kũrecord wagĩire gũtũma deposit akoneka njiwa gĩciko ndĩreta oke kũthaka ngita ĩyo tondũ niĩ ndĩ mũthaki wa ngita no thake nginya recording no mũno nĩ njĩtĩkĩtie ingĩkorwo guide ũyũ ũrathaka ngita rĩ no akorwo akĩruta kĩndũ kĩegega rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ akiuga ĩhĩ nĩ andũmĩra ngiri ta igĩrĩ icio nĩ cia kũrĩha we no akwĩre atĩrĩrĩ nĩ aroka kũrekondi agĩũka kũrekondi rĩ mũthenya ũrĩa ũmwĩrĩte oke rĩ atĩre na nĩ wĩtire kanjei egũthi kũrĩa kwao ũyũ nake nĩ atĩririe wĩra wake hau ũguo nĩho hakoragwo hena thĩna commotion ĩyo nĩyo yarehage thĩna tondũ obvious mũndũ yagĩire kũrehe down payment nĩgetha onawe rĩ ndũgakorwo he na mũndũ ũgũkorwo ũkĩrekondi nake akorwo ndegwĩka atĩa ndegũkũreho hena aya angĩ rĩu nao mũini kwanza mũndũ ndarĩagwo nĩ mũndũ atĩ wĩ kũnene nake ũrĩagwo nĩ acio arataku mũndũ agoka agathiĩ arutĩra rwĩmbo studio ĩngĩ audio na arĩha mbia iria ciagĩrĩire arĩha mbia iria ciagĩrĩire kũ studio ĩngĩ rĩ kwa Lil Apex rĩ nĩ gwagũteithia nĩ video nĩ woka kũrutĩra gwakwa video no ndũrenda kũndĩha nĩ tondũ kũrĩ andũ ũranekĩra free ũrenda gwĩkĩre nyamũ-inĩ ĩrĩa yake ya andũ gũkorwo me free rĩu hau nĩho harehage thĩna ũgakoraga kwĩna andũ
aini acio no marĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ Lily Saimo nĩetĩire thikũ ici ona nginya ũrathi kũmwĩra kũrutĩre video titarenda mũndũ ũcio agoka ningĩ mũthenya ũngĩ nĩacinire mbica ũcio nĩo magũkinyagĩria ũhoro rĩu nĩ tũbuere niĩ ndigũkũhitha andũ ũcio rĩu tũbuere nĩ tũcaitani tũrĩa tũtagaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩ magĩrĩire gũkorwo meho thĩ ĩno ndũngĩikara wĩ wika nĩ tondũ mũndũ ũcio hihi aroka na ngiri 3,000 nĩenda kũrutĩrwo video na video ĩyo rĩ wamenya wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmĩrutĩra rĩ nĩ wĩra ũtangĩhota kũiganĩra mbia icio ũkamwĩra rĩ ũkũrĩha mbia iria wagĩrĩire kũrĩha nĩ 10,000 nĩ 15,000 nĩ tondũ hihi mũndũ ũcio rĩ arakũrehera 3,000 na arenda ũmũcutĩre video ta ya mũndũ warĩhĩire nginya drone andũ acio mekuo na andũ acio rĩona gũkũ thĩ ĩno tũraikara rĩ tũikara kũndũ very different ũgakoraga atĩ mũndũ arathiĩ agathondeka story yake nĩgetha andũ matiga tarĩu wewe ũgakorwo wĩ thũ yakwa ũgakorwo wĩna andũ anyu wĩna arata aku tondũ wĩ ndaimono rĩ ũgathiĩ ũgeka recruitment ya andũ othe moke mũmene tondũ we nĩ tũmenaine rĩu andũ acio makorwo mahana ũguo niĩ nĩngĩte na ihinda rĩu rĩa ku understand kũrĩ mũndũ mũhĩtanagia nake akarecruit arata ake moke othe ũkaitũ kameneng'ania na tũngĩmũmena atĩa nĩona ta rĩu ona ũyũ wĩtwo Soni angĩkorwo ena mũthuri amenye nĩ ahĩtie gwake na nĩma nĩwe wahĩtia nĩarenda gũcoka kwao gĩcagi athi kũrĩ aciari ake no nginya angĩetha gabuku andĩke mahĩtia marĩa wĩkĩte we tondũ kũrĩa ti gwake athiĩ akaheo raro athi rĩu akorwo ena gabuku kega kagwetha accommodation we nĩkĩo ũtarutĩte video nĩkĩo ũtarutĩte video cia nyĩmbo ici ciaku na Lily Saimo nĩwatwĩrire nĩ ũrathi kũrĩ we aca nĩ gũthiĩte ona na kũrĩ ũcio kwĩna video bado cia andũ na nyĩmbo ciathiaga ũguo ũkaigua mũndũ computer nĩyoka nĩarehe ngoma ciayo rwĩmbo nĩ ruorĩra ku ĩyo nĩ computer era rĩ ya audio nĩ njega nĩ ũhotaga kũrikava na kwĩra mũndũ ĩhĩ ũkorekondi rwĩmbo rĩngĩ we na ũgacoka mũhuko waku ũkarĩha mũndũ wa ngita mũgacokera rwĩmbo wa fresh no kwĩna computer era SD card nĩ hangire maregathiĩ ũgakora nyĩmbo nĩ cia ũgĩtharia footage fulani rĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno cihũire computer-inĩ ũgakora nĩ ũracereirwo hihi nĩ kũriganĩrwo ũgatharia cia mũndũ rĩu nona ũkĩra mũndũ ũrĩa tũcoke location tũgashoot video rũgano rũu rũgũkorwo rwĩ rũraihu makĩria rĩu rĩ nĩguo tũrĩkie tũtigagĩikare mũno rĩ tondũ ndĩamenya nĩ tũthiangĩte rĩ na andũ nĩ marenda kũigua nginya rĩu harĩa Lily Saimo akinyĩte rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ ũgũrutĩire andũ nyĩmbo rĩu nginya thaa ici rĩ nĩ akĩhikania na tuma rĩu hakũhikania tũtige gũthiĩre mwena ũcio twambe tũgĩthiĩ mwena waku ndĩramĩtigĩra nĩ sawa rĩu nĩ tweka atĩ rĩu nĩ twarĩkia kĩrĩa rĩu no ũrathiĩ na mbere gũcuti no ũrathiĩ na mbere kũrekondera andũ nĩ warekondera andũ nyĩmbo gũkinya nginya ha rĩu gũkire gũkinya nginya ha nĩ ũgĩtiga kũrekondi tuge thĩ ĩno ndĩrakwĩra ĩna maũndũ maingĩ na we ũrerorera channels ici ciothe tondũ ndĩona mũrĩ aingĩ wĩroreri ndũkerwo thĩ ĩno gũtirĩ maũndũ kwĩ maũndũ matarĩ straight ũrĩa ũiguaga rĩmwe mapasta mamwe makĩhunjia makiugaga kũrĩ andũ maiyaga njata cia andũ na ũtorĩa ũĩ nginya Bible-inĩ nĩ kwarĩ na arogi ona rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ matũraga na ndũngĩhota kũheana rũgano uge exactly mũndũ wa gĩthemba kĩu nĩ ũrĩkũ aingĩ ao makoragwo marĩ arata aku arĩa a hakuhĩ biũ tondũ niĩ ona angĩkorwo nĩ ndaugire mbu na ũndũ ũgĩkinya handũ mũndũ ũyũ watigĩte njohi
kuma 2017 nginya 2020 iyo yarĩ mĩaka 3 nĩ ndahotete gũkorwo ndigĩte njohi wega na ngakorwo ndagĩa na rĩtwa rĩu no kũrĩ andũ kũrĩ handũ itamenyaga nĩ ha rĩu njohi ĩrĩa yathire ĩkĩhingũrĩrwo niĩ ndekorire ndĩ njohi-inĩ mũno ngwĩciria nginya ma stress ma andũ aya marauga nĩ ndĩmaiyĩte andũ aya na kada kwanza by the turaga yugaga nĩ airwo rwĩmbo nĩ ndamĩtunyire mbia ona tigane harĩa twĩ media-inĩ nĩ ingĩamĩgweta ĩrutaga na gũkũĩra mocarĩ ndiũ kana nduĩke customer wake kana nyendaga atĩ turaga yugaga nĩ ndamũtunyire ndathire ngĩmũcutĩra rwĩmbo rũmwe nyĩmbo 2 akĩndĩha 10,000 akĩnjĩra rũu rũngĩ tondũ ndĩna rũu rũngĩ rĩ nĩ agoka ndĩhe 30,000 agĩũka kũgĩra rĩ nayo computer ĩgĩkorwo nĩ ya crashire na indo iria ciothe ndahũrirwo nĩ ransomware indo ciothe cikĩandĩka IGVM gũtuĩka nĩ cia recover kana kũ decrypt nyamũ iria ciarĩ encrypted ciathiaga 150,000 hau ũguo nĩ ndanjirie kũrigwo nĩ atĩ gwathiĩ tondũ bado kũrĩ andũ mokaga ũkaga kĩndũ kũu studio ũikaikarĩte ũgathiĩ ũkanjia kuona mĩtino ĩtaramenyeka nĩ yanakũ wanyita 10,000 ũkarwara tamba ũtige ona tũtanakinya kũu guothe rĩu haha kũgwa gwaku rĩ gũkwambia njohi-inĩ kana gũkwambia atĩa tuge ndanjia njohi njohi ĩyo ndimenyaga ndamĩanjirie atĩa no bado ngonaga ta ya kũnina stress ti mbeca igũtũma mbia njohi no amenya hĩndĩ ĩyo wakĩrekondi nĩ wakĩgĩa tũbeca wega ndarĩ na mbia nginya ngĩũka Riri Epic Studio harĩa ndamĩreherwo nĩ ndakoretwo nginya o ngĩnyuaga nĩ ndakoretwo ndĩna studio ya recording na gakombora room ĩngĩ ya gũkorwo ndĩna white screen na white screen gathondeka ngakinyia handũ level ĩngĩ no kũrĩ andũ mokaga mũndũ rĩu aroka akwĩra Ngai mwanake nĩ ũgũtonga Ngai ũrĩa ndĩrona rĩu aini fulani mokaga makanjĩra ũguo no hena mũndũ watũraga njĩraga atĩrĩrĩ wenda gũthiĩ wega rĩ ũkangũtware handũ fulani ndagũtwara handũ hau rĩ nĩgetha rĩu ũgĩe na igweta ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ gũkũ guothe ona ndĩna igweta rĩu ndĩna rĩo rĩ Riri Epic Studio ndĩrĩ yahoerwo nĩ mũhunjia Riri Epic Studio ndĩrĩ arathimwo nĩ mũndũ wa thĩ o wothe nĩwona nginya atĩ gũthiĩ atĩ kwa mũndũ mũgo kana kũhũrĩrwo mbũgũ kana gwĩkĩrwo atĩa niĩ gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ũcio ndĩndeka niĩ harĩ ũrĩa twaragia na Ngai wakwa na kĩmsimu kĩu gĩoka indo icio cianjia gũthũkana nginya computer ĩgĩkahũrwo nĩ ransomware nĩ ku upgrade to another level ucio wakwĩraga ũguo agũtware handũ fulani nĩ mũini na handũ hau wakwĩraga agũtware nĩ taho ũguo nĩ ũrogi-inĩ kana nĩkĩ nĩ gũkũ by the way nderagwo atĩrĩrĩ ti handũ gũkorwo atĩ ũkĩruta muoyo wa mũndũ no nĩ ũgũtarĩrio wega nĩ mũthuri ũcio yani ũkerwo nginya kũndũ ũngĩthiaga yani ũtuĩke nyonagia wega biũ akanjĩra ona ũrona me master ũguo me master hau makinyĩte matikinyĩte nĩ ũndũ atĩ wake kwĩna mahinya marahũthĩra ngamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ kĩheo kĩrĩa nakĩo ona gĩkiumĩra ũguo Ngai nĩ akoragwo ena ũndũ ũrĩa akĩrongoreirie makanjĩra aca we nĩ ũgwĩtĩkĩra na waga gwĩtĩkĩra nĩ ũkuona ndũgũthiĩ kũraihu acio nĩ rĩu marakwĩra ũguo kana nĩ andũ ũguo gũkũ tuge ndĩna andũ 100 andũ 3 ma insistaga ũhoro ũcio mũno andũ kana aini kana andũ rĩu ndenda kũmekĩra handũ hamwe nĩ aini na mũini na raia nĩ aini erĩ na raia ũmwe nĩ aini moĩkaine gũkũ Kenya kana nĩ ona rĩu macutĩte wega mũno
Ndigũtinda ngĩgweta mũndũ tondũ rĩeo no nĩ mena igweta no ũkarigagwo atĩrĩrĩ gũkũ mũranjĩra thiĩ nĩgetha atĩ ngĩe na rĩtwa rĩ ngaihoyaga Ngai gwake thiaga ndĩ ndirica-inĩ tondũ niĩ ndaugire atĩrĩ wega nĩ ndũgamĩte na mũrũgamo wakwa kana nĩ gũkua ngũkua kana nĩ gũthira ngũthira thire kaimana kũu ndigathiĩ tondũ niĩ ona ndaugire angĩkorwo ũngĩenda kĩndũ ũthiaga gwĩ thoguo ũkamwĩra mũtheni ndĩrenda gĩkĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre ũũ no ũrĩ ndiarie na Ngai wakwa ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũndathima rĩ nĩrĩo rĩa maana makĩria niĩ kũu kwa ngoma anga kũhoyanga caitani anga nĩgetha ngĩe na rĩtwa ngĩe na mbia akondia tikaba ona ũguo ndĩrarĩa gũkũ ũguo ndĩrakoma thĩ ngagiĩka na maica makwa no niĩ hatirĩ handũ twĩtanĩtie na Ngai na nĩkĩo ndĩ muoyo korwo ndeingĩrĩire maũndũ-inĩ macio ingĩathirire gatene tondũ nĩ ngeretie kũragwo maita maingĩ tondũ nĩ ngeretie nginya nĩ ngoretwo nginya ndanyita kĩndũ ta mbia ũguo niĩ ũrĩa ciraumaga moko-inĩ ndiramenyaga nĩ atĩa no mũthenya ũrĩa ndakirire ũguo ngĩra Ngai ĩrarĩ last year nderire Ngai rĩu rĩ mzayo nawe nĩ ũnitecire mũno mĩaka 3 ndũrĩte ndaraga irabu-inĩ mĩaka 3 ndũraga ndathi kũrĩ arata akwa mandeithie mangũragĩra njohi mĩaka 3 ndũrĩte ndakombora kanyũmba gakahingwo ndathi mĩkawa-inĩ kũhoya wĩra wa kũina maũndũ mothe nĩtamahinge niĩ hakwa nĩndĩraririe na Ngai na ngĩmwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩu Ngai onawe wĩgocithie na kuma December nginya thaa ici tũrĩ haha ũguo ndiũĩ twĩ mweri wa kaigana twaigĩra wa gatandatũ kana twĩ wa gatandatũ kuma rũciũ rĩu kuma December ndirĩ ndanyua njohi rĩngĩ ona nĩ warũga ndũnatwĩra ũrĩa wagũire rĩu kũgwa rĩu wa studio gwĩka gũthira atĩa maũndũ ta macio na no gũtwĩrĩte aini acio magĩkwĩra kĩrĩa rĩ no harĩ ona makwĩraga we nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona maũndũ ta macio ndũnatwĩra koguo rĩu niĩ nderwo maũndũ ta macio rĩ nĩ ndaignoaga na ũkona mũndũ nĩ ara insist na agoka maita maingĩ noka studio rĩ kwĩna kĩndũ ũrĩaga rĩu ndarĩ na kĩrĩa Seychelles ciarĩ kũguo ũkona ndũrona kĩndũ fulani ũgakoraga kandi fulani ũigĩrĩire handũ ũgagetha kũu ũgakaga na ndiamenyaga indo ciakwa mawayaga magatwara kũ niho niĩ ndanjirie kuona tũmathĩna ta twa mwana nĩ arwarire rĩu mbia nĩ cirathi cigakorwo nyingĩ nĩ iria cirahũthĩka mwena ũyũ wa thibitarĩ gũkĩra gakorwo nginya ndirahota ku afford nginya kũrĩha nyũmba ici na mawĩra no ndĩraruta na nĩ mũndũ ũreka maũndũ macio mothe kĩongo gĩake no gĩthũkio nĩ kaũndũ kanini mũno kwaga thayũ nĩ njagire thayũ ngĩaga peace na hau niho ndakorire nginya ndĩretigĩra gũthiĩ kũrĩa studio tondũ ngekora kũrĩa studio kwĩna thirĩ wa nyũmba rĩu ndienda nginya acio manyone ngetigĩra gũthiĩ nginya nyũmba kũrĩa tũikaraga tondũ nginya kuo ndirĩhĩte nyũmba hau ũguo niho ndanjirie tũmathĩna tũingĩ hena kalũni ndoete nĩgetha boost wĩra ũyũ na kuona hauguo hanjohi niho ha-playire part ĩrĩa nene tondũ niĩ ona ndarakario we nĩ ũroka kũgĩra rwĩmbo rwaku ndirĩ na ruo computer nĩ cithire rĩu computer nĩ cithire na bado rũrarĩ kĩrĩ nĩwona hauguo process-inĩ ĩno ya kũrikava kũgeria gũthiĩ kwa data handlers marikavĩre data rĩu ndĩrethambia citanakinya rĩ ndaigua ndanjia gũtahwo indo ciakwa cikĩanjia gũthiĩ ũguo kamera ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ nĩ kũiywo ndaiyirwo laptop ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ tũgĩthiĩ nayo tũgĩshoot wĩra wa mũndũ na gũkũ Naivasha Naikuru twashoot rĩ nĩ ũndũ warĩ surprise party ya mũndũ twashoot
uyu nake ndahete wira wa guko ana kamera yake riri agithi na laptop yakwa ndamionire riu thutha wa mwaka mwe na kindu riu indo icio ciothe cia hurana mutwe-ini ri gucia hau no ndonire riu ona ni ndiathi wega mutumia gitirifo giki giothe ri egukunia agakumiriria kana arakwira atia kana kurathi atia gi family wise hodi ndiendete kwaria uhoro wa family no wita mundu rumeri ni wagire umenye ungite wira ute wira kana ubuto wira kindu gya next gute ni mutumia kiuri giko ki next gukorwo ugite andu ni mucio gukorwo ugite tondu urona andu aya matire gikara guku ninge mario ni ng'aragu ino no riu nie hakwa nie maica makwa no meguthii na mbere mari ma muriu tondu ingira kirabu ni wanagurira andu mukanyuanira nao ona muthenya uri uriko utari na mbia ni marikate hau ni ndateire indo ciothe including ndateire studio yakwa gite family gite muturire wakwa na aria mathukagirie ritwa ni makenire muno tondu ona ngigutho ni Ramson weo mundu tomu anjiririe uhoro ucio wa guthi kuu kwa nyamu icio kuko na mahinya macio na akinjira nduririkie wega the next day nirio ndaguthirwo ni Ramson weo that means nie ni njui kuri andu makona oro no guti hindi ni ungihota tondu wahota kwa ihinda fulani no ndaikia no ni hindi ndahotia kurikava andu ingi ni makoretwo nginya riu hindi urageria kurikava andu magacemania nawe nduri onaki ukamwira weta njike ndugejikie kindu mani mundu murata agathie agakinya handu athi kwira arata ake uyu ni harire hindi ria arahoyaga ngoma ciramugaruruka angi nao makiona atiriri ndanjia gu shrink mwiri wakwa ni wanjia gutuika nduri na hinya muno gugituika ni ndakirwarire mukingo ni nderagwo ni ndarwarire mukingo na nie ndigitinda ngera mundu hindi rwarite uko naguo tondu ona nyu mwinayo owe uramenya naguo ri we ni unyitite na njira iriku nda uguo ndarwaraga ni undu wa gukorwo arata aku aria winao no makugurire njohi kuma rucini nginya gukie no matingikuria gia kuria ni uthii ukethere ugithi gwetha ri aria wetaga arata ukamera he ikawira kidogo at least nyone kindu ingirugamirira magakuima makagwa we ni wacuhi wacuhirie nie andu aria ndana support nginya andu ingi ndana ko nginya ngi support ni makaga muthenya umwe ndathire he mundu umwe ndana he support ngimwira kai noni undu ucio ni wandurire ngimuhoya lift kije ndingiingira ngari-ini yake hena nona kimsimo kiu riu ni ngwite ndiagerie gwiciria uria ingiukira no o haria hothe ndathie nginya metha-ini ndaingatwo metha iria ndiraikaraga hau uguo tukarianira na andu acio ni ndaingatwo o haria hothe ndathie ukona utie mundu urenda nginya gukuona o tondu ni maramenya niura maundu maku ni maraharaganire Roiro we guku Roiro ri studio ni yagithira riu ni yakiharagana ugucoka riu wambie guikara muturire riu ningi uhana atia riu ona ukinyuaga uti kindu kiuru to harite o rimwe indo ciaku ciothe cia mirioni ta 3 ukona hatirio na kindu kimwe uthia wihuragirira njohi-ini aundu othe nginya mundu akwira kaundu ogothe ukona ta arakwira uru tondu nie hakwa no njuge ni ndaguire muno mwena wa njohi ni ndaingiriire njohi muno tondu ndageragia gukorwo
Uthi kwira murata wakwa ihi ni ndironie gacira kanini ndeithia na 3,000 ndiyukiririe ukona mundu akwira aca agakwira aca ndangihota akwira wambe unyue nigetha wanyua ri utuike yani muhanane nake ningeretie kwaria na andu aingi muno na ngageria kuhoya uteithio no gutiri uteithio nyonaga ona nginya kwiyitikira ri irari process nene muno njitikire Lily Simon aguire na njoke njitikire atiriri ndiaciarirwo na kindu na ndigakuona kindu irari process nene muno ndirageretie gukorwo ngiitikira uguo ngaremwo na ngaremwo ni tondu guti kindu itari nakio ni maica ndaikaraga mega na ndungiararire ndina kindu kuri andu nginya mokaga mundu agakwira ta ndeithia na kindu o acio mundu arakwira kiria wamunengera uguo niramenya kuria rigitwara o acio marakwira ati itugerie handu fulani nigetha uvume rimwe koguo riu kihumo giaku gia kugwa ri ungitariria ni taki ni ungitariria niki ungitua gutariria ungirwo tatariria wagwire niki na kiria giatumire ugwe hena maundu maingi marumaniriire hena kwagithio thayu na kwagithio thayu guku ri ni kwagithio thayu ni tandu tacio mararia ndeto ciaku njuru ugithio haria wathie wakoraga story ciaku nicio cia iguru wakoraga ati andu marauga ni ukonete mundu no ngoro-ini yaku ni uramenya ndukonete ugathie ndekura andu aya maricrutanaga o wenyewe wathie ugakora mundu tondu ni wagire kuwika uria we endaga ni arathiaga guthukiria ritwa biu na ni mageririe no riu ndungimenya exactly ni gukorwo ni miario yao kana hena mahinya mangi magereire tondu kuri andu makira guo kanjira we nona rwimbo rwakwa ruikara gwaku mieri ena we ndugeteithia atiga ni ukuona bia ciaku anga cirithiaga atia anga kuri undu yani mundu agakwira nginya kuri undu ekite ni ndiramenya ona ko kuri undu mundu ekite marekite riu ndaikene gutie mundu ungiigarura ndietikirire uguo niguo kuri koguo no tatuga ni ringi ni acio magutishia gatap kamini kana aria makiuga ni wamatunyaga na ni makoma magutishira ni makurogire no koguo ni tao magikurogire ni kwiragwo ni kuri urogi no gwitu ni kuri kirumi ungindoga kana undu ari kuri andu acio mekaga maundu macio moru ni nguteceka kwa ihinda no nie ndingithiko na maguru makwa koguo nie ndingikuroga nawe ungindoga no ndeceke hanini no nie ndingithi nginya kwirogorithia undu ucio no guthira kwanyu gwe kirumi ati kirumi ndikanathi kwa murogi na ndikanathi kwa mundu wikaga maundu macio mothe nie gwitu ni kuri kirumi ndingihota ona ndaike no nginjira hena mundu ungihota haria kundeithia ndogoro ndingithie tondu nie gwitu ni kuri kirumi no nawe ungikorwo wikite undu ta ucio muthenya uria ukundiga nawe no gugucokerera na ni uri wageria ringi gwithie ringi kanitha-ini gukihoerwo tondu kiu gigithire nie hakwa ni njugaga mahoya maria hoete nginya kuhoerwo ni uri wakora nginya miriu igacemania kirabu-ini kauga hi mundu uyu ti uria tuwi miriu yenyewe ugukamba gutiga kunyuo mabe makuhoera ni hoirwo ni ariu maita matatu
girabu-inĩ na makanjĩra mũthenya ũmwe nĩ twenda gwakuona harĩ warĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nginya itũũra-inĩ andũ nĩ makenaga manyona tondũ ndingĩahotire nginya kuma harĩa ndaikaraga studio nginya harĩa Progressive Gĩthũrai 45 itahũthĩrĩte 1,000 mũndũ wothe wa anake arĩa twanyuaga nao mbere-inĩ kũu mũndũ nĩ akwĩra ndirĩ na kĩna Saimo ũkamwĩra no kũrĩa tũtigĩthiĩ harĩa ũguo heo gĩa kũrĩa kĩ nĩ ndakoragwo hũthĩrĩte ta 1,000 tondũ niĩ ndĩ ngoro ya ũtana na bado nginya arĩa ndanakorwo ngĩteithia nĩ ndakoragwo rĩmwe ũgakora nginya arĩa wanekĩra kaũndũ ta kwĩna mũndũ ndateithĩtie gũkorwo agĩũkĩra aume mathĩna-inĩ marĩa arĩ namo mokĩra mũka mũtumia wake angorwo na mathĩna marĩa ndĩ namo anyitire ciana ciake na ihenya ũguo matikagerie kũhutia matikagerie kũngeithia na ciana no cirauga anko kuja usalimie no nyina aramera mutikagerie kũmũgeithia nĩ athĩnire nĩ arogirwo nĩ agũrũkire maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa ngoretwo ndĩna challenge namo no kũrĩ andũ njũĩ na ngerwo we wathũkirio nĩ ng'ania ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ ndathũkirio no niĩ nditungataga Ngai ũcio ũtakoragwo na hinya niĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndatigire kwĩra Ngai ndĩrenda nyume thĩna-inĩ ũyũ nĩ ndatigire kũmwĩra Ngai ndĩrenda gĩa kũrĩa nĩ ndatigire Ngai nĩ ndĩrenda ũrĩa ndahoyaga ngamwĩra Ngai nĩ ndĩrenda studio ĩno yakwa ĩnenehe nĩ ndatigire kũmwĩra niĩ ndatigirwo na Ngai ũrĩa niĩ hoyaga ũũ Ngai njohera mehia marĩa ndĩ namo na ngakorwo ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ we ena mĩbango igũrũ rĩakwa na kĩrĩa gĩothe ndona nginya inyuĩ gũkinya haha niĩ kĩrĩa kĩngĩ ndigĩtie kwĩra Ngai no kũmwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka nĩ tondũ niĩ ona ndimwĩtĩte kwĩ mũndũ njĩtĩte haha niĩ ndĩnjĩraga Ngai thikũ ici ndigũkararania nawe kĩrĩa ũbangĩire rĩ nĩkĩo ngwĩtĩkĩra akorwo nĩ thĩna ũcio wothe Ngai angĩkorwo na mũbango nĩ ũgũthira tondũ angĩkorwo kũu guothe ndagerera mathĩna-inĩ macio mothe ngahũrwo nginya haro ya mwĩrĩ ngatwarwo borithi ngenda kũragithio yani makageria kũnjũraga nĩ maremirwo mĩrimũ ĩgoka onayo mĩrimũ nĩ ĩremirwo nĩ niĩ ndacoka ndarũgama ũguo atĩ ndagĩka ĩno ndĩ mũndũ ũrarĩa na akanyua na ngongerera kiro niĩ no njĩrie Ngai nĩ thengio nĩ ũguo anjĩkĩire na ndĩ nama ũngĩtĩkia Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka na nĩndĩronete last year gũbangĩtwo Lily Saimo comeback comeback yarĩ njega na comeback rĩ ĩyo yarĩ ndaci yarĩ njega na nĩ yathire wega no tũtingiuga atĩ Lily Saimo comeback atĩ yarĩ kĩndũ kĩngĩhe kĩrĩa ingĩakorirwo ngĩrirĩria nĩ ũgũkora hau ũguo rĩ comeback ĩyo nĩ kuonania rĩu nĩ ndacoka ndirĩ na thĩna andũ nĩ monire twekĩra nginya andũ ngurubu mũndũ aroka akambararia mũting'o hau ngurubu-inĩ akanjia kuga nĩ watunyire andũ anga we nĩ kũrogwo warogirwo ngurubu-inĩ ĩrĩa njĩkĩrĩte andũ nginya arĩa mekwendaga kũndeithia ngoro ciao cigathiĩ thĩ angĩ nao kwanza kamũndũ kau karutaga wĩra na gũkũ mocarĩ gatũrĩte kerirĩirie nduĩke customer yakwa na gũkua mbere yakwa tondũ niĩ hakwa niĩ ndingĩũragwo nĩ maũndũ ta macio mũndũ ũcio yani atũrĩte geretie gũthũkĩria rĩtwa na nĩma nĩwe wĩna thirĩ wakwa ona rĩu ndagĩka ĩno angĩrĩire kwamba kũndĩha ona ingĩtua nĩ gũcokera rwĩmbo rwake ambe andĩhe thirĩ wa rwĩmbo rũrĩa rwarĩ rũmwe rĩu comeback nĩ ndekire na nĩ yarĩ njega mũno tondũ nĩ yatũmire andũ mamenye ndikuĩte na nĩ ndonire mbia harĩ iria ciothe ndonire nĩ ndagĩire na ngiri ta 20
ngiri icio 20 nĩ ciandeithirie na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ tondũ nona akondi akĩrĩ nguo ngiri 20 nĩatũ kana cio Nairobi ti nguo na kũrĩa nĩ njega na ngĩonia andũ nĩ ndeka atĩa nĩ ndacoka no ndĩcirĩtie atĩ nĩ ngũcoka as in ngorwo ndĩ production-inĩ ũrĩa ndarĩ-rĩ nĩ ndonire nĩ target yarĩ njega no nona andũ aya no maranũmĩrĩra arĩa gũthũkia rĩtwa na no marenda ũraigua no mara-recruit angĩ tondũ mũndũ angĩkorwo gwĩra kaũndũ ta kau group-inĩ-rĩ na makauga ici nĩ kakara Lily Saimo areka atĩ arenda kũnengerwo mbia cia njohi gũtirĩ njohi niĩ ndendaga no rĩu nĩ matũmire ona ndarĩkia nyamũ ĩyo-rĩ ndiona mbere na kũnyua tondũ nĩ ndatigĩte kidogo rĩu ndigĩte njohi permanently hĩndĩ ĩyo ndatigĩte hanini na rĩu kwa ndagĩka ĩno oiga nĩ ũcokereirie-rĩ mĩtaratara ĩhana atĩa kana ũcokereirie atĩa ũguo raici ũraiga atĩ rĩu we wĩ sawa ti ũrĩa wagwĩka na rĩu maũndũ maku mahana atĩa thaa ici ngiuga ti ũrĩa ndĩrahanaga first niĩ ngwamba gũkwĩra Lily Saimo ũrĩa mũrambĩte kũmenyana hau ũguo gatene ũrĩa mũrathiaga mũkiugaga nĩ mũgũrũki ũrĩa mũraugaga atĩ mwetereire akue nĩgetha mũhothe tondũ nĩ mũkĩhothaga mũndũ akua ũcio tiwe rĩu mũrona Lily ũrĩa warĩ na hau mbere na Lily ũrĩa wombĩtwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩwe ũcokete TBA nacio ndirĩ onaki no angĩkorwo ndinakuĩra ka process-inĩ kau ona ngĩanjia studio ndianjirie studio ngĩrĩhwo nĩ mũndũ ũranyita koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno nĩona o ũguo niĩ ndanyitaga arĩa angĩ guoko no gũkorwo kwĩna destiny connector ta inyuĩ rĩu ndagĩka ĩno nĩ mwatuĩka destiny connector tondũ niona ndigwĩciragia ũhoro wa media handũ igĩũka ona inyuĩ mwĩ destiny connector cia andũ aingĩ mũno kũrĩa andũ aingĩ magereire moko-inĩ manyu magateithĩka na ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na mbia nyingĩ nginya gũkĩra no wĩra waku-rĩ ũmbĩirwo Ngai akũhete wĩra ũcio wa gũconnect andũ ta acio mũndũ agoka akagerera harĩwe agakinya ikinya rĩu rĩngĩ na kũrĩ na andũ maugaga atĩrĩrĩ ĩhĩ acio ateithagia-rĩ nĩkĩ kĩratũma makorwo nĩ marona wĩna thĩna matingĩgũteithia niĩ ndiateithagia mũndũ nĩgetha akandeithia my friend niĩ ndekire ũguo tondũ nĩ Ngai wahete ũhoti ũrĩkũ ũcio ona acio ndateithirie nĩo manjĩkĩte matharau nginya gũkĩra arĩa itarĩ ndateithia ũgakora mũndũ nĩ endaga ndĩmwĩkĩre kaũndũ nĩwe hihi ũnyitagĩrĩra tondũ kũrĩ andũ makoretwo makĩnyitĩrĩra tondũ hena ta mũtumia wĩtagwo Meridan USA Meridan nĩ akiraga ũguo tu akanjũria Saimo maũndũ mahana atĩa akanjikĩria kĩndũ hena mũndũ wĩtagwo ta Maina wa Young Line makoretwo makĩnyitĩrĩra ũguo nĩguo na niĩ nĩ njugĩte atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno process ĩrĩa ĩha ũguo gũthiĩ mbere kwa Lily Epic Studio ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ gũkorwo Lily Epic Studio ĩgũthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda angĩkorwo kwĩna ũndũ tũgũcenjia kana ũndũ ũgũcenjia o wothe gũkũringana na ũrĩa Ngai ekwenda gũtirĩ nginya ndagĩka ĩno nginya ndiramũhoya Ngai atĩ nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ngũcokia Lily Epic Studio yes nĩguo tũrĩkĩrĩria-rĩ okorwo ndagĩka nini tu no nyende tondũ time nĩ thiĩte mũno-rĩ no nyende wĩre andũ aya atĩrĩrĩ we ũrenda gũkorwo rĩngĩ thaa ici hau nginya hau ũkinyĩte-rĩ ũrenda andũ magũteithĩrĩrie kana nĩ atĩ ũrabanga na nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa ũguo ũngĩenda rĩngĩ gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra kana angĩenda gũkorwo agĩgũ-support kwa ndagĩka ĩno kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri ndirĩ wĩra ona nginya gũsettle ndiakorirwo ngĩsettle handũ itaragio nĩ mũndũ maica makwa ngĩanjia ndirĩ na ihinda inene kuma ndanjia ndagĩka ĩno ndĩrabatara wĩra mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ ndĩna talents nyingĩ mũno no njĩtĩre wĩra wa ona ũngĩkorwo wĩna kamera nĩ ũrenda mũndũ ũngĩmĩnyita ndĩ sawa ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũinĩrwo mohiki-inĩ kana kũndũ anywhere niĩ nĩ thakaga ngita na ngaina no ũngĩkorwo hihi nĩ ũrona hihi kĩheo gĩakwa no kĩ benefit mũndũ ũngĩ na hau ũguo no
no woe hihi namba yakwa. No yane namba yaku. Yeah. Yes. Namba yakwa ĩkoragwo ĩrĩ 0726 978 553. Njokere o rĩngĩ 0726 978 553. Na Mundu marito ugire rehaga u. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Lili Nyawĩra. Na nĩ niĩ njĩtagwo Lili Simon. Na gũtirĩ kĩndũ gĩthirĩte. Mawĩra no ngũruta rĩngĩ. No rĩu ndĩranjia kĩambĩrĩria kĩerũ. Yeah. Yes, no akigwo mwiroreri ndikwenda tikare muno nikio ndamuharakisha na ngwiciria kuthingana na wathikirie rugano rwake ruothe nginya hau riu akinyite ni mundu ngerire maundu maingi muno na ni mundu wirinde gucokereria industry ni ringi ni mundu uria abatara gu support tha ici ni mundu ngerire mauritu maingi muno ma muturire ndamenya ni maingi muno atangihota gutwira haha uguo na tondu agithikirie rugano rwake ngwiciria ungiona hari bata wa kumusupport no musupport ni ndona he bata by the tumunyitirire tumusupport tondu nie mundu ikaine ta Lili Saimo ingi tu kwaria horo wake ndamumenyire ni ndu wa mwiritu witagwo mugure no atumire menye Lili Saimo tondu ni acutire mugure princess nyimbo ni acutire andu aingi muno koguo ungikorwo wi hau uguo na no wende gukorwo kimunyitirira no ukorwo kimusupport ni atuhe namba yake na namba yake ni ngumikira hau ugucia ungiona namba hau umenya ni yake no ukorwo kimusupport na kiria giothe kana uteithio wothe ungikorwo wi naguo no ukorwo kimunyitirira Jumamoto Media kana no gwingiuga angikorwo wi hau na ni waigua rugano rwa Lili Saimo na ona angikorwo ringi ni ukwirorera ni uramenya niwe wagekire ringi kaundu tondu wakiko kigua thina wake umite okuri andu guko ti ni agikorwo akiambatira muno rimwe agikorwo akiguthwo mutwe na agikorwo agikihorerio agikorwo hau na no niwe wakikire kaundu na no ukimurogore atiri bata gugitura otesa mwana ume uri ungi tondu ni agutwira nginya mbeca nyita ati ciothe cithia thibitari kana igakorwo ringi cina kigia citiraruma moko kana agakorwo ringi igithie njohi-ini kwa wi hau na no umenye uteithio ati undu angiteithika na acokererie muturire wake acokere nginya atigane na njohi kabisa acokererie studio na undu niyo nake ngikimuria no tuwe ndukana tikire gutungatira ngoma ati nigetha wiki ati nigikuria we tungatira Ngai uria witikitie ona ungihota kuona mundu ringi ungikuhoera tigaru no kuroro iko na condiments ikihoyagira andu ngota gukora mundu kuhoera Ngai na mana roho agiko gukura kumana na kirigico kiu uko urigicetwo nakio niguo ingenda ni agiko agika na ni njui Ngai ni ekumuteithia nie na ndikire no ndu ngikiongerera tiga ungikona no gukiherire Saimo akimaigire bai andu angikenda kuongerera kana angiko ringi ona no ature kana akira kigeria ku reach out andu acio agisuspectaga nio makikorirwo makimunina mwiroreri tugitiriha ni ngumwira emu yakwa nene ni gukorwo ngika maundu mega na ngakorwo ndina kioneki gia ati ni ngoro yakwa ikoragwo ya guteithia no ti ya guteithio ndidaturite njuga rimwe no bata guteithio na ni kio nduraga njikaga maundu ma guteithania riu ndagika ino ni nginyite handu na ni ngaugua ona ni riu no batare guteithio mundu wina uteithio wake hau ndugaikare naguo no ngimenya ukunjikiria uteithio wa uteithio alafu ucoke ningi ukorwo ningi ni ukunyita na njira ingi tondu kuri andu maguikagiria nginya mbia cia gukorwo ni cia kuhurunja iria wina cio kana kindu ta kiu utigana nakio no muthenya umwe wa mithenya nigukorwo ngiukira na njira njega na kwina nyimbo cikomete studio ungikorwo hi no wende ku support de hote guciruta hote gucirekereria imwe shoot video no njokie ngatho muno na murathimwo tondu inyuo na inyuo mwanyitireire na ni njui ndagika ino mutiri murandekereria na utire ndeugaga ati ndeugaga hi ni ndokira ngagwa riu ndagika ino ndina ihinda riega muno riu ingiuga ndi guaranteed riu ndingihota gucoka riu haria ndirari riu ndagika ino ni guthii mbere na tumak muthenya wa muthi wihe mwaka umwe tuone haria Ngai egukwa tukinyitie ne thank you. Yes, pole sana Lili Saimo mau ugereire na ndramenya andu ani megu support muturire-ini andu mageraga maundu maingi muno na nginya hau agereire ni ndira kwira kiu no ni ndamenya riu ni kiambiriria riu kia maundu mangi no korwo wagereire macio mothe no Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndagutiganeirie ni ndiramenya na ni ndirehoka ati maundu mangi meru menjira na ndi ukumona
Thank you. Yes, niguo. Yes, tukirikireria we musupport hau no ngorie ringi na ringi munyitirire musupport by the way. No ngondo ina uteithio munene muikerie kiria wina kio hau uguo. Mundu ndaheanaga ati ni gukorwo ati na mbeca nyingi kana mundu ndateithanagia gukorwo ati ni mutongu. Mundu ateithanagia tondu ena ngoro ya guteithia. Koguo kiria wina kio ciringi iria wina ungiona igana nirio ukuona muikerie. Ungiona ukuona 1,500 kiyo kuona muikerie njoigai wa mu kurathima. Andu makorwo kuri nja wa bururi ndimucokerie ngatho tondu mu supportaga muno muona rugano ta ruru uguo ni ndamenya mu supportaga ndamenya no mu support mundu itagwo Lili Saimo niguo ahote gugiukira ringi na njoigai wa mu ni gukurathima. Kuhindira waheana hindi urateithania uguo we nawe utiga gukiethera kirathimo. Ndio no ndungi ngwenda kuongerera tiga ni acokere namba yake ringi. Namba yako ni 0726 978 553. Namba ĩyo no ũhũre na no ũndũmĩre message WhatsApp tondũ ndirĩ na arata rĩu arĩa marĩ mbere nĩ morire no nyende at least rĩu kũgĩa na arata angĩ tũngĩenjia ningĩ upya nao. Aingĩ nĩ arĩa morire na arĩa marĩ ho tũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩ ho. Ona no tũform ka group kamwe no tũbange ũrĩa tũngĩthiĩ tũcerere children's home ĩmwe ĩkorwo ĩrĩ ta Thanksgiving tondũ harĩa ndĩrakinya rĩ nĩ Ngai ti niĩ mwenyewe niĩ ti ndehota tondu ko ni ndiroragio kana ngoro ni ndirari na uhoti wakwa ndikuraga ingĩroraga andu acio maranjikaga uguo no riu nona uhoti wa Ngai wahota kuhoreria ndirĩ na criminal record na mungi support ni ngucokia ngatho muno na ni thengio muno. Yes, sawa. Thank you muno mwiroreri niguo atwarana na ithuĩ ndigwe no ndungi kuongerera Jumamoto ndikana ndungi kuongerera Yandire no ndungi nguongerera o tiga gucokia ngatho ni uguo mwatwirorera kuma rĩrĩa othe twambĩrĩirie na nginya thaa ici tũrekeire kũrĩkĩrĩria na njuge angĩkorwo ũrerorera video yothe na ndũrĩ subscribe ngũheo subscribe o haha ũrerorera ũrĩ mwena ũrĩa wa kamera nĩ tuma na mũndũ kĩũkaine ta DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star TV na nĩ tuma na DJ Sonny M kana muthoni wa Maina kuma kwa DJ Sonny M na niĩ makwa njĩtagwo Karanja wa Gatũa nĩ handũ-inĩ ha Jumamoto Media na tũrĩkĩrio nĩ Mũrũ wa Ngunya. Yes, Mũrũ wa Ngunya no kĩrĩkia mũiro ũkarĩkia ũkamaririkanagia horo wa igongona ndĩ na igongona inene mũno kũrĩa mwena wa Bruce Springs ya Launch Paxson TV officially na no Thanksgiving mweri 4 August. Rĩu thaa ici twĩ mweri wa 6 nĩguo ũrambia rũciũ. Twatigia rĩu mĩeri ĩrĩ. Twatigia mĩeri ĩrĩ na gũthiĩ ihenya na rakiuga nginya Lili Saimo nĩuga no nginya agoka. Nĩgũgakorwo na ngita Harĩa Bruce Springs nĩ ũgoka ndĩraugire mũndũ othe nginya wĩna taranda niĩ ndagakũheo kanya. Ũnoka na ngita yaku no ũkamĩkunya tondũ niĩ ndĩrarika kanja Lili Saimo no igua wanyonirie horo wa gũthondeka kĩrĩa ndathondekagĩra studio yake Voice of Nadiari tondũ ndiakĩrĩona kĩndũ ndathiũrũrũkagia sim card nona rĩu agabundathiaga thondekera voice kũu gathi na voice kamwe ndĩkũrĩha we Lili Saimo nona koguo wa mwaka rathime icio twĩ na mathire maingĩ itarĩ ndakũrĩha na mathire maingĩ mũno by the way na ndamenya Ngai nĩ egwĩkĩra kaũndũ na maũndũ maku nĩ mekwagĩra ĩni yes koguo Ngai wa mũrathime kwĩrorera Jumamoto o rĩngĩ 4 August kumia thaa thita ndonyora ndĩrĩ mũbango-inĩ ũcio nĩ ndĩrabanga koguo mwĩroreri igongona rĩkambia thaa thita nĩgetha maũndũ maingĩ mũno magekĩka mũthenya ũcio noigua nĩ TV tura launch ya Paxson TV koguo iheo angĩkorwo wĩna taranda na nĩ ũkenda nginya gũkũmĩonania mũthenya ũcio tũkambĩrĩria thaa thita DJ ndagĩkorwo DJ Sonny M Karangutu agĩkorwo harĩa MC nĩguo Paxson ndagĩkorwo harĩa na thuti na ndigakorwo harĩa na thuti rĩu tigagĩkorwo twĩ hau twĩ Flower Boy presiding minister nĩ ngũmwĩra wiki ĩno nĩguo ngĩmũrĩria oka nĩ ngũmũ-update ĩni yes koguo nĩ mũganyitĩrĩra nĩ ngakena mũno na Ngai wa mũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Lili Saimo tũkonana na no tũgũikara tũkĩaranagĩria ĩni thank you very much ona nĩ kwĩrorera Ngai wa mũrathime o toguo twakĩrwo ndigũtinda ngĩcokera atĩ tuma na DJ Sonny M na ndigũcokera tuma na Kikuyu Star handũ-inĩ ha Paxson TV handũ-inĩ ha Paxson TV kana handũ-inĩ ha Kikuyu Online Media niĩ njĩtagwo